Tondũ nĩ njũĩ mũtũrĩre ũyũ maũndũ nĩ maingĩ, cuguri nĩ nyingĩ, na tũgacokeria Ngai ngatho. Niĩ mwarĩ wa ng'ethe nĩ ndoka nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithania nawe, na of course ndĩgĩcapotĩtwo nĩ timu nene mũno nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmemerekeria nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũkorwo na mathaa 2 ma gũkorwo tũkĩhũmũka na tũnyitanĩre nawe harĩa hothe ũrĩ. Ngĩhoka ũrĩ mwega, good evening, na tũnyitanĩre nawe nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 1. Twĩna makereka merĩ kama kawaida, na ikereka rĩa mbere twendaga kũbacĩrĩra kana kũrora arĩmi aitũ, nĩgetha ona rĩrĩa tũgakorwo hihi tumagarĩte kana tũtarĩ haha, mũthenya ũmwe nĩ tũkauga atĩ ceceni ya Kameme TV na mũno tabarĩra ya Hũmũka nĩ yarorire mũrĩmi na njĩra ya mwanya. Na tondũ makiugaga ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ very risky, kana nĩ gũkoragwo na mogwati maingĩ mũno thĩinĩ wa ũrĩmi, marĩa kaingĩ hihi mũrĩmi ndangĩhota gũkorwo agĩ control. Kuma kũrĩ weather ĩtaramenyeka ũrĩa ĩhana, rĩera nĩ rĩracenjia mũno makĩria, kĩndũ gĩgwĩtwo pest kana tũtambi na mĩrimũ ĩngĩ yarĩ kuo, ĩngĩ yũkĩte, na kũrĩ nginya na outbreaks, na kĩndũ gĩgwĩtwo market shock, kana thoko ĩgakorwo rĩmwe nĩ na mĩambato na mĩikũrũkĩro mĩingĩ mũno. In that wĩ ta mũrĩmi nĩ very very unpredictable, kana ndũngĩhota kũmenya atĩrĩ, ndarĩma rita rĩrĩ ngũthondeka mbeca cigana. Na nginya tũraria ũhoro wa nginya arĩmi a kĩndũ gĩgwĩtwo mahiũ othe matukanĩtio. Koguo arĩmi nĩ makoragwo gwa kahinda gwa kahinda makoretwo mena uncertainties, kana gũtiramenyeka ũrĩa kũgũtariĩ kũgũikara, na no maũndũ maya no matũme wĩra waku mũritũ wa mĩeri kana mĩaka ũthirĩre ũguo. Ta rĩu nĩ last year kwarĩ na mbura nene, na nĩ njũĩ ta rĩu arĩmi a ngũkũ, ngũkũ ciao igĩkuo nĩ maĩ, arĩmi a mboga, mboga ciao igĩkuo nĩ maĩ. No mũthenya wa mũthĩ tũkũrora mũrĩmi angĩhota atĩa kũ mitigate kana kwĩ buffer kidogo hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo risk, na kwĩgitĩra, na mũno makĩria kũgitĩra kĩrĩa kĩraingĩra thĩinĩ wa mũhuko wake. Na no tũkũrora kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera na bado ona nyamũ iyo, na kana nĩ nyamũ, mahiũ rather, kana nĩ gũkĩrĩ nginya na insurance na safety net ĩrĩa ĩkuo ya mũrĩmi. Na nĩ kũndeithĩrĩria gũkorwo ngĩkĩthathaũrania maũndũ maya mothe megiĩ risk, ngũkorwo ngĩnyitanĩra na ageni aitũ, na nĩ ataramu hakinya nĩ sector ya ũrĩmi. Nĩ ngũnyitanĩra na Mercy Mũirũrĩ, nĩ veterinary, na mũndũ ũgwĩtwo Simon Mwai, onake nĩ agronomist kuma kũrĩa mwena wa Agriscope Africa Limited, nĩgetha twaranĩrie nao tũmenye atĩrĩrĩ, wĩ ta mũrĩmi nĩ atĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩ mitigate risk ici, nĩgetha ũgakorwo ũkĩ at least ũkĩnyihanyihia mogwati marĩa maroka na kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi. Rĩu narĩo nĩ ithaa rĩa mbere. Narĩo ithaa rĩa kerĩ tũrore kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Ira, mũthenya wa ira, nĩ twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ, tondũ nĩguo wa bata mũno makĩria. No nĩ moigaga health is wealth, atĩ ũgima waku mwega wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga waku. No tũkĩaria mana mana ma, rĩmwe nĩ ũkoragwo nĩ emergencies kana maũndũ ma nahi nahi matekwĩrĩgĩrĩirwo, medical emergencies mangĩgũkora na ndũkũmenyete nĩ megũka, na thogora ũyũ ũgathiĩ ũgagũkĩra. Rĩmwe nĩ tũronaga kwĩna WhatsApp groups irahingũrwo tondũ nĩ ũrwarire, mbia iria mũrarĩ nacio nĩ cikorirwo itiraigana. Na nĩkĩo tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo health insurance. Hau nĩho yũkagĩra. Na hiyo no kĩona ona ngahĩha ici ciothe ciĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya cia kĩndũ gĩgwĩtwo Social Health Authority kana SHA, ciothe no kĩndũ gĩgwĩtwo mũkenya gũkorwo akĩheo buffer yake, tondũ SHA nĩ of course nĩ kĩrĩa ya thirikari, no we wĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩ, nĩ atĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩcover kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima waku wa mwĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo insurance? Na nĩ tũgũthathaũra myths nyingĩ kana mawĩtĩkio maingĩ makoragwo mekuo megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo health insurance. Hihi ĩ goro? He mũndũ wĩragia, ndakĩrĩha mwaka ũcio wothe na ndinarwara, arabu na nĩkĩo insurance, tondũ kaingĩ andũ nĩmonaga, is it an investment, is it kwĩgitĩra? Na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrora, na nĩ kũrĩ iria affordable, tondũ nĩ njũĩ mĩhiko itũ ndĩiganaine. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ mũcara, nĩ kũrĩ mũndũ wĩ biacara-inĩ. Tũrore maũndũ mau mothe, na nĩ kĩĩ kĩ thĩinĩ wa market kĩngĩgũteithĩrĩria, kana thoko ya insurance ĩtariĩ atĩa, nĩgetha woe kĩrĩa kĩraiganĩra mũhuko waku. Na nĩ kũrĩ we family yaku, he mũndũ wĩna family, nĩ kũrĩ mũndũ wandĩkanĩte, rĩmwe ũbataraga kũhe andĩkwo, arĩa andĩkĩte health insurance, ona ithuothe hiyo na ta family. Koguo nĩ wega tũkorwo tũgĩkĩrora maũndũ mau. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Caroline Chege, nĩgetha akorwo agĩtũtara wega ikinya kwa ikinya. Ĩyo nĩyo thabarĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. No ngamba gũkĩenda gũkĩmenya ageni akwa magĩtaria atĩa. Of course makiumĩte kũndũ gũtiganĩte, na maigaga ladies first, ndikwenda kuna watho ũcio. Nĩ gũkorwo tũkĩgeithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Madam Mũirũrĩ. Ũhoro waku, kairĩtu? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Asante Looking sana. very good in pink. Thank you, thank you so much. Na thuti ona Betty na nĩ watũhĩngĩca ũguo oka. Looking sharp. Yes. Yes. Wauma mwena ũrĩkũ? Ndauma mwena wa Nyĩrĩ. Yes. Ngageithia mwĩroreri wa Kameme TV. Mũgeithie harĩa kamera number 2. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV na mũno makĩria Hũmũka Show. Hama rĩtwa njĩtagwo Mercy Mũirũrĩ na nyumĩte kũrĩa Nyĩrĩ County. Ndutagĩra kambuni ya Medicel Kenya Limited na mũno makĩria yũkaine ta nĩ ũndũ wa Igosin. Na makĩria ma ũguo ndĩ ndagĩtarĩ na mũtaaramu wa mahiũ. Wa mahiũ. Yes. Okay. Yes. A course nĩwe wethurĩire course ĩyo. It's what you studied thukuru. Actually nĩ niĩ ndethurĩire Yes. ndĩ kana kanini. Oh, Yes. okay. Ndĩ kana kanini nderaga andũ ngenda gũtuĩka veterinary. Oh. Magatheka mũno. Guys, so you wewe arĩa moririo, what do you want to become when you grow up? Yes. Veterinary. And actually you became a And, veterinary. and I became that. Ithuĩ aingĩ tũtiamenyaga. Well, that's good. Yeah. Okay. Na nĩ wendete wĩra waku? Ndwendete mũno makĩria. Yes. Nĩ nyendete mahiũ. Actually nĩo arata akwa, mahiũ nĩ arata Nĩ akwa. ũrĩithagia? Nĩ ndĩithagia ndĩ All mũrĩmi. yourself? Yes. Ng'ombe? Ng'ombe na ngũkũ. Na ngũkũ. Yes. So ũrigitaga mahiũ mothe? Kana? Ndigitaga mahiũ mothe. Okay. Kuma ng'ombe, ngũkũ, tũgui, tũnyau, macio mothe. Ciothe? Ciothe. Wonderful. Yes. Ngatho mũno. Nyĩrĩ umĩte mwena ũrĩkũ? Nyĩrĩ nyumĩte Mathĩra kũrĩa kwa. Macera ma gĩthomo. Yes. Very nice. Ngakena nĩ gũkorwo nawe gũkũ. Yeah. Karibu sana. Asante. Mr. Simon, Yeah. karibu tena. Asante sana. Yes. Yeah. Kĩrĩa nakuo Kĩrĩnyaga mwatũkĩria kĩ? Kĩrĩnyaga kĩagĩrĩte mũno. Yes. No riũa rĩnene. Nĩ wanjĩra. Riũa no rĩo rĩnene mũno. Na ona niĩ hwaĩ-inĩ no nyende kũgeithia mwĩroreri wa Mwĩroreri, yes. Kameme TV. Na ndĩmwĩre nĩ tũkire nĩgetha twaranĩrie tondũ tũthiĩte season. Na rĩrĩa tũrathiĩ season nĩ gũkaga mbura nene. Yes, kĩmera. Koguo kĩu nĩkĩo gĩtũmire tũke gũkũ. Niĩ njĩtagwo Simon Mwai kuma kambuni ya Agriscope Africa Limited kana East Africa Seeds is the same company. Nĩguo. Na njĩre mũrĩmi tũkire nĩ ũndũ wake. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ tũrenda mũrĩmi arĩma ndagathiĩ athara. Yes. Na arĩkia kũrĩma itekorere mũgũnda. Nĩgetha tũmenye ũrĩa mũrĩmi angĩteithĩka. Na niĩ ngoragwo kũrĩa Mount Kenya region. Mwena wa Kirinyaga West. Okay. Kirinyaga West. Kirinyaga West. Nĩ ngayanie. Nĩ ngayanie. Okay. So I have another colleague etagwo Mũciri Ridik mwena ũrĩa ũngĩ wa Wa East. Meru. But tunafanya kwa hiyo region. Okay. So wĩra witũ mũnene nĩ kũnyitanĩra na mũrĩmi, ku understand nĩkĩ mũrĩmi arabatarania. Na maya nĩ mahinda marĩa rĩu tũthiĩte season ya mũrĩmi kũbanda mbura nĩ twetereire rĩu nĩ thaa ici nĩ mahinda ma gũ prepare mũgũnda. Mũgũnda. Nĩ ũndũ season nĩ ĩroka. Rĩu haha nĩho mũndũ angĩthimĩrwo tĩri. Rĩu haha nĩ mũndũ angĩthimĩrwo tĩri. Okay. Actually rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthima tĩri tondũ Okay. soil testing yendaga Yes. gwĩkwo ihinda rĩa kwĩ dry. O rĩrĩa gwĩ kũmũ. Yes. Nona rĩu mũthomithĩtie rĩu nginya nĩ nyingĩrĩte system. Yeah. Okay. Yes. Mercy ngwenda wambe tũhe rĩrĩ mbica ya ũrĩa ũrĩmi wa mahiũ ũtariĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. How are we doing hakinya nĩ ũrĩmi wa mahiũ generally? Okay, nguga ũrĩmi wa mahiũ nĩ mwega. Na nĩ tũgeretie. Nĩ tũgeretie tũkĩona tũrĩ bũrũri ũrakũra. Okay. Nĩ tũgeretie na mũno makĩria ngĩenda kwarĩrĩria ũhoro wa ng'ombe. Ng'ombe, okay. Arĩmi aitũ nĩ marageria mũno. Okay. Na nĩ Dairy farming. Dairy farming. Yes. Nĩ mageretie mũno na nĩ marathiĩ makĩendaga gũthoma na kũmenya maũndũ marĩa mangĩka. Nĩgetha ũkorwo wĩ ũrĩmi kilimo biashara. Matukũ maya tũratũra tũreka kilimo biashara. Biashara. Tũtienda kũrĩma ũrĩa aguka marĩmaga. Tũrenda kũrĩma ũrĩmi ũratũhe kĩndũ. Koguo nĩ mathiĩte magĩthomaga, makamenya nginya ũhoro wa kũigithĩria Okay. mahiũ mao. Okay. Na nginya gũ protect. Okay. Kũgirĩrĩria nginya mĩrimũ. Mĩrimũ. Nĩgetha nĩ ũndũ wa kweheria kũ lose Okay. mĩrimũ, Ng'ombe mĩbungo ya ciao. ng'ombe ciao. Okay. Yes. Koguo nĩ tũrageria? Tũgeretie mũno. Okay. Onokorwo tũtikinyĩte harĩa tũngĩkĩenda gũkinya, Yes. ingiuga nĩ tũgeretie mũno. Okay. All right. Na kwa mwena ũyũ ũngĩ wa Wa kĩ? Wa mĩmera. Wa ũrĩmi. Yes, mwena wa ũrĩmi. Nĩ mũrĩmi nĩ maũndũ marĩkũ namo arang'ethanĩra namo in terms of challenges? Nĩkĩ arakorana nakĩo kĩratũma aikare nĩ risks irĩkũ ciĩkuo thaa ici, especially matukũ maya? Ingĩenda gũthiĩ ona itegũcoka thutha kũnene mũno, Yes. no nyende kũhũthĩra our first season ya mwaka ũyũ. Okay. Kĩmera kĩmera kĩa mbura. Kĩa mwaka ũyũ. Kĩmera kĩa mbura kĩa mwaka ũyũ. Na one of the main risk ĩrĩa tũcemanagia nayo mostly arĩmi a horticulture nĩ floods. O mbura. Ĩĩ. Mbura yaurĩte mwaka ũyũ kana yaurĩte last year? Mbura nĩ yuraga ona ya kĩmera gĩa season. Arĩa marĩmagĩra kũrĩa Tana, kũrĩa marĩmaga na irrigation, rĩngĩ nĩ yunaga ĩkamakora. So floods nĩ affectaga mũrĩmi, ĩyo nĩ risk number one. Risk number two ĩrĩa mũrĩmi akoragwo nayo na nĩ risk nene nĩ rĩrĩa indo ũrĩmi wao kana indo ciao ciaga thoko. Aha, market shock. Thoko yaritũha. Mũrĩmi nĩ arĩmire na nĩ agethire, nĩ akinyire kũgetha, lakini market nĩ yaga. So rĩu ũgakoraga cabbage irathũkĩra mũgũnda, gĩtũngũrũ kĩrathũkĩra mũgũnda, kila kitu inakosa soko. Na nĩguo ndigagwo atĩrĩrĩ, rĩmwe ũkaigua ciĩna thoko nĩ yaga, koguo mũrĩmi ena indo. Ta rĩu thaa ici gĩtũngũrũ andũ a Ngai gĩtirahutĩka na nguga arahe kwa mũndũ. Nĩguo. Thaa ici mũndũ aracera kwa mũndũ amũcerere na kiro ya gĩtũngũrũ, because ta rĩu tũrĩa tũgũraga tũnini arora gũcitwara, but now at this point gũtirĩ thoko. Right now no ngwĩre mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ mwaka ngũrani. Gĩtũmi nĩ ũndũ arĩmi nĩ makoretwo marĩmĩte seriously. No ona arĩmi ona makĩrĩmaga ũguo, thogora ndĩreciria nginya circulation ya mbeca ĩgakorwo ĩtarĩ kuo, tondũ yeah, wathiĩ spending nduka-inĩ power. Kũgũra mbegũ, ũgakora mbegũ thogora wayo ĩtĩracenjia, no kĩrĩa kĩrauma mũgũnda nĩkĩo gĩtarĩ na thoko. Thoko gĩtirĩ no kĩ mũgũnda. But no nyende kuga in the past one month, including right now, thaa ici rĩu tũrarĩrĩria ũguo, farm price ta ya gĩtũngũrũ nĩ njega mũno. Nĩ njega mũno, na ona cabbage is not badly off, tondũ a cabbage farm price ĩgĩthiĩ ciringi 40 to 30 to 50, nĩ kuonania mũrĩmi there is hope. No rĩu risk iria imwe arĩmi macemanagia nacio mũno mũno, especially at time like now, nĩ ũndũ ta rĩu kwĩ mũrĩmi wabandire kĩndũ ta cabbage, aim yake yarĩ nĩ egwĩka harvesting before mbura yure main short season. Kwĩna kũndũ thaa ici tũra expect short season na kwĩna kũndũ tũra expect Long. main season. Like we, if you walk, if you talk of Mount Kenya, Mount Kenya ĩ maita merĩ, mwena ũmwe ũrathiĩ main season, mwena ũyũ ũngĩ ũrathiĩ short season. Koguo rĩu kwĩ mũndũ wahandire gĩtũngũrũ expected nĩ egũgetha mbere ya mbura yure, koguo kĩngĩkorwo nĩ kĩrandirĩire gũkũra, gĩkorererio nĩ mbura, Nĩ ũguo. Automatically the market hathara. floods. Yeah. Alright. Harĩ mahiũ, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ kana risks mũrĩmi wa mahiũ arang'ethanĩra nacio this time? Okay, ihinda rĩrĩ tũrĩ, mũrĩmi wa mahiũ rĩ, kwĩna outbreak ya mĩrimũ, and especially ũngĩkorwo mũrĩmi ndarorire mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ tũkoragwo na kĩndũ ta vaccination ya kũrigĩrĩria mĩrimũ. Mũrĩmi angĩkorwo ndarorire, nĩ ekũgĩa risk ĩyo ya mĩrimũ. Nĩ kũgĩaga na theft. Ngai, kũiywo. Ĩĩ. By the nyonaga ũici wa ng'ombe ũkĩribotwo. It had treatment. Nĩ That's a risk. Nĩ mũingĩ mũno, nĩ gũthiaga gũkahĩa. Oh, yeah. Ĩ ta rĩu ta last year rĩrĩa twarĩ na mbura nene rĩ, nĩ wakorire kwĩ arĩmi a ngũkũ maruzire ngũkũ ciao Nyingĩ. nyingĩ mũno. Ona ng'ombe. Oh, nĩ gũkuo nĩ maĩ? Nĩ igũkuo nĩ maĩ. Oh no. Ĩ ĩyo macio no mamwe ma risk iria ikoragwo ũrĩmi-inĩ. Nĩ nyingĩ mũno, no icio nĩ imwe cia risk iria arĩmi maragethanĩra nacio. Okay. Rĩu hakinya nĩ ĩtagwo atĩa, ũici, mũndũ aige ng'ombe na ngui nĩgetha ngui ĩrangĩre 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 ng'ombe. Nĩguo. Ngui iria cionaga cikinyĩte mũndũ haha. Nĩ tũkwaria ũhoro wa thoko ya ngui, njiguaga nĩ njega mũno. Ĩĩ, nĩguo. But ta rĩu no agweta ũhoro wa vaccines nĩgetha mũrĩmi ataũkwo kana mahiũ makwa, ng'ombe yakwa, ngũkũ ciakwa igũbatara gũthecwo kĩ, no ekũmenya atĩa? Kana rĩu nĩkĩo hau nĩho mũndũ tawe aingagĩra, kana agronomist? Rĩu nĩ kĩo mũndũ ta ithuĩ thiĩ na agronomist twĩho matũthomithĩtie tu, tondũ aingĩ nĩ aciari aitũ, nĩgetha tũkamera though o ũrĩa kũrathiĩ arĩmi aingĩ nĩ athomu mũno. Nĩ mamenyaga. Arĩmi a thikũ ici ti acio tũraugaga gatene, nĩ maramenya, no mũno makĩria nĩho veterinary araingĩrĩra. Na arĩmi aya rĩ, nĩ matrustĩte mandagĩtarĩ ao mũno. Rĩu ndaingĩra hau ndĩ ta ndagĩtarĩ rĩ, nĩ njũĩ ng'ombe nĩ yagĩrĩire kũ vaccinate wo against thikũ ici twĩna mũrimũ ũthumbũraga arĩmi mũno wa mastitis. Ũrĩa ndũrĩ wathira? Eh, ndũrĩ wathira, rĩu kwanza nĩguo Oh, really? wĩingĩhĩte mũno, yes. Waheagwo mũkana nĩ mami. Kama ng'ombe ĩyo ĩthire iria. Yes. Okay. Ĩĩ nĩ kũgĩte vaccine icio. Kwĩna vaccine cia rabies harĩ ngui. Oh, oh yes. Okorwo nĩ ngũkũ Newcastle ĩ mũrimũ ũkoragwo wĩ very stubborn Newcastle Gumboro. Ũgathomithia mũrĩmi waku ũkamũhe program. Gũthiaga ũguo ihinda rĩrĩ wagĩrĩire gũ vaccinate ũguo na ũkamũ guide. Na ũkamuonereria na ũkamwĩrĩra nginya kũrĩa kuona vaccine icio nĩgetha ũkamũteithĩrĩria kũ reduce risk ici iramakora. Ũgwati ũcio wĩho. Ĩĩ ũgwati ũcio wĩho. Na ng'ombe ina goro mũtinjĩrĩte ng'ombe igũrũ ng'ombe ĩmwe nĩguo ĩna ngiri ite gũthiĩ na igũrũ. Atĩ ite. Ĩna nĩ Gacaũ ka Ite nĩ mĩeri gacaũ. ĩtatũ nĩ 40,000. Are you serious? Yes. Why? Ĩni. You know, I left ng'ombe niĩ ndiatigĩte ciĩ goro ũguo. Rĩu ciĩna goro tondũ rĩrĩ nĩ kwĩna tekinoronjĩ tũraruta ng'ombe ciraruta iria wega. Ĩĩ. Na ta rĩu last year rĩrĩa nĩ last year but one kwarĩ na drought nene mũno. Ng'ombe nyingĩ nĩ ciakuire. Oh, no. Nĩ ciakuire. Oh. Koguo ciatigarire ng'ombe nini. Koguo we wĩna gaku. Nĩ gũgatumberia. Nĩ gũgatumberia wega. Ndagũragĩra mamu wao ng'ombe akĩhũra thimũ akĩnjĩra atĩ ndĩrenderio ng'ombe mũrenderio atĩa? Ndamakire mũno. Ĩ ng'ombe ciĩna goro. Ciĩna goro. Ciĩna goro. But nĩ gũkũhe return on investment. Nĩ gũkũhe. Iria na kĩ na kĩ. Iria, Na thumu. nyama na thumu. Okay, nĩ ĩgũciarĩre. Nĩ ĩgũciarĩre. Koguo wagũra nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩ sawa. Nĩ sawa. Okay. Eh, hakinya nĩ list ici rĩ, mũrĩ especially he kĩndũ gĩgwĩtwo eh, mĩmera nĩ maũndũ marĩkũ angĩhota hihi kũnyihanyihia tondũ nĩ njũĩ nĩ mothe ti mothe angĩhota kũ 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 kũmanuva nĩ maũndũ marĩkũ angĩhota kũnyihanyihia na nĩ kũrĩ crop insurance. Yes, eh, no nyende kwĩra mũrĩmi ũrĩa aratũthikĩrĩria right now, mũrĩmi wothe ũrathiĩ kũrĩma commercially, Okay. mũrĩmi wothe ũrathiĩ kũrĩma nyanya eka ikũmi, nyanya eka Oh, nĩguo- ithano, na nĩguo ngwendaga kũria commercial yanjagia ha? Commercial yanjagia rĩrĩ, We. tugaga atĩrĩrĩ, gwĩ small scale Yes. na kwĩ large scale. Large scale. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩma eh, nyanya cia eka ithano ciĩ cia kũrĩa. Of course. Ona cia one acre ti Ĩyo cia na kũrĩa. Yes. In fact nyanya ĩkũhetũka quarter, even a quarter acre is commercial. Okay. No rĩu kũrĩ ũrĩmi mũndũ athiaga na njĩra nene. Tondũ rĩu maya ti mahinda marĩa twarĩmaga na nĩ njũĩ aciari nĩ maratũthikĩrĩria no nyende kuga maya ti mahinda marĩa a mami marĩmaga mbembe ikagegethwo ikaigwo ikũmbĩ na makunia tũkarĩaga. Yes. Na Rĩu- tũkahũra tũkĩanĩkaga. Rĩu ona mĩgũnda ĩtĩtũraga tondũ nĩ yambĩrĩirie kũrĩmwo horticulture na rĩu ũrĩmi ũrĩa ũrarĩmwo kũu nĩ ũrĩmi wa biacara. No nyende kuga ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo na risk mũno kana ũrĩmi ũrĩa tũkĩrora tũngĩona ũrĩmi wĩna risk mũno. Ũrĩmi wothe arĩmi arĩa mararĩma melon, arĩmi arĩa mararĩma nyanya, arĩmi arĩa mararĩma hoho, arĩmi arĩa mararĩma gĩtũngũrũ, arĩmi arĩa mararĩma cabbage. Arĩmi acio aingĩ ao nĩ arĩa mararĩma eka ĩmwe, eka igĩrĩ, eka ithatũ, na irio icio nĩcio irareo, iraretwo Nairobi. Okay. Ikarĩo. Icio tũrenderio. Icio nĩcio tũrenderio. Ithuĩ. Ithuĩ rĩu. Nairobi. Ithuĩ rĩu inyuĩ. So, eh, rĩu ũrĩmi ũcio rĩrĩa gũkũ rĩrĩa ũrona gũkũ cabbage yakinya ciringi 80 ĩrakwĩra na kũrĩa mboga ĩyo ĩrauma mĩgũnda-inĩ Kenya ng'ima kũrĩa mboga ĩyo ĩrĩmagwo kũrĩa ĩrauma ta Aberdare na kũrĩa kũngĩ kũu kũndũ kũu mboga gũtirĩ nĩkĩo mboga ĩreka atĩa ĩragĩa goro. No rĩu rĩ eh, ũrĩmi ũyũ wĩ risk gĩtũmi nĩ kĩĩ kũrĩ arĩmi ta maĩ ma furrow irrigation kana marĩmaga na maĩ ma kũbũra na solar kana marĩmaga na maĩ ma irrigation. Na nyanya ĩyo nĩ ĩthire kũrika flowering nĩ ĩrutire matunda kana nĩ yakinyia matunda no mbere ya ĩruĩte maĩ rũĩ nĩ rwathira maĩ. Ĩyo nĩ design ĩmwe ya drought. Tondũ angĩkorwo tũrakĩrĩmaga na rũĩ rũrũ tũrarĩmaga mũgũnda ũyũ rũĩ rũrũ nĩ rwa na experience icio nĩ tũcionete nĩ ikoretwo kuo. Rũĩ rũkahũa. Rũĩ rũkathira maĩ no nyanya ĩ mũgũnda. Rĩu rĩ mũrĩmi ta ũcio tũkamwĩra atĩrĩrĩ nĩ wega gũkinyũkia makinya mangĩ ma kũmenya ũrĩa angĩgitĩra hathara. Na kũgitĩra hathara nĩ kuga atĩrĩrĩ o ithuĩ twĩ thĩinĩ wa industry ici rĩ no ithuĩ tũramũnyitithania na mũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia. Tũkamwethera mũndũ wa insurance ũrĩa tũramenya atĩrĩrĩ, nĩ egũgũkava kũringana na kĩrĩa we ũrenda. Tondũ no nyende kuga atĩrĩrĩ, arĩa marutaga wĩra wa insurance rĩ, insurance ciao ikoragwo mĩthemba mĩthemba. Ona nĩguo ũguo ndagĩtarĩ arauga. Insurance, mũndũ ũrĩa arathiĩ kũiga insurance ya ng'ombe ndangĩkũrĩba the same premium ĩmwe na Yes, mũndũ na ũrĩa mũndũ wa- kana ndangĩrĩba. Eh, kwanja ng'ombe ingĩgũra makĩria ĩyo nĩ ngũicua ng'ombe ĩkinya ta iPhone. So rĩu kenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũrĩmi rĩrĩa arĩigĩra ng'ombe insurance abota kuga ng'ombe ĩno nĩ wothi 100,000. Koguo premium yayo nĩ 10,000. No ndathi kũrĩma nyanya eka ĩmwe rĩ, kũrĩma nyanya eka ĩmwe ndĩrabatarania 300,000 kana 200,000. Koguo premium ya magana macio matatũ ĩ igũrũ Of course. gũkĩra ĩno ya ng'ombe. Na na ũrĩmi wa horticulture wĩ risk nyingĩ mũno. Nyingĩ mũno ĩ. Tondũ rĩu apart from gũkorwo rĩera nĩ rĩthũkaga, no ũkorwo wĩna maĩ na wĩna kila kitu, But no, also ũngĩwĩka no rĩera no rĩcenjie. Ũngĩwĩka wega no wĩtĩkĩre rĩ, noguo wĩna nĩ ũrĩ No wĩna return on investment ĩ igũrũ. Ĩ igũrũ. Tondũ kĩrĩa tũrageria gũteithia mũrĩmi nĩ atĩrĩ, nĩgetha still ũgirĩrĩrie risk ĩno, nĩ tũrageria gũteithia mũrĩmi nĩgetha rĩrĩ atige kwambatĩria cost of production. Yes, anyihie. Anyihie cost of production, ahũthĩre njĩra iria ciagĩrĩire nĩgetha mabũthĩra make ma kĩrĩa arekĩra mũgũnda makorwo me thĩ, nĩgetha still anyihie. Kwĩ risk imwe cia kũ-insure na kwĩ risk imwe cia mũrĩmi cia kwĩ cia kwĩnyihĩria. Cia kwĩnyihĩria. Tondũ rĩu mũrĩmi mũgũnda ũrĩa arabũraga ndawa mũgũnda ũmwe arabũraga ndawa ya mũgũnda wa eka ĩmwe arabũraga mbombo 10, na kĩndũ kĩrĩa abandĩte gĩtingĩbeana the same production na mũgũnda ũrĩa ũhandĩte we wa eka ĩmwe. No tondũ nĩ arona nĩ ũrabũra ndawa mbombo 10, akathiĩ akabũra mbombo 10, no kĩrĩa we ũbandĩte kĩna more value gũkĩra kĩrĩa kĩte atĩa. So kwĩna risk cia mũrĩmi cia kwĩgitia, na kwĩna cingĩ arabatarania gũkinyũkia makinya mangĩ ethe athiĩ aigĩre insurance. Yes. Twaria ũhoro wa technology hakinya nĩ ũrĩmi wa mahiũ. Nĩ njũĩ nĩ ũkĩte, ndonire rĩu ng'ombe irathambio. Of course that's nĩ ũkĩte gũteithĩrĩria mũno ũrĩmi wa mahiũ na nĩ improve hihi maũndũ. Ĩ, technology nĩ yũkĩte nona actually ona to gũthambia tu. Nowadays twĩna app ya gũ-track GPS ya ng'ombe yaku harĩa ĩrĩ. Mũgũnda rĩu. Ĩ, tũthiĩ Ng'ombe tũthiĩte soft life. atĩ wĩikarĩte harĩa kana we Ng'ombe ni baby girl. Yes, baby girl. Kana okorwo tawe ũrarĩmĩra wĩ Nairobi, ng'ombe ĩyo ĩna GPS, nĩ ũrahota gũ-track, nĩ ũrona ng'ombe yaku ĩha. Okay, ũkũmĩkĩra it's like a thing ũkũmĩkĩra handũ. Ĩĩ, gachip ũgwĩkĩra o handũ. Haya, kwĩna app cia gũ track kana tũngĩmĩta atĩa, mĩrimũ ĩrĩa ĩratanywo ĩngĩũka. So uka you're proactive, nĩ ũgĩkinya nĩ already nĩ ũroka. Nĩ already nĩ ũramenya. Okay. Ke twambe tũikĩrie, nĩ ndaigua kũu kwa technology kwĩna maũndũ mega. Tũcoke ithuĩ kahinda gatakĩrĩ kũraihu tũthiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ ũrĩmi. Ngakũhoya na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyegenywo na mũtambo. Tũrĩ o haha na ageni akwa, no reke twambe tũkunde tũmaĩ, tũracokia ithuĩ kahinda gatakĩrĩ kũraya. Ũrerorera Kameme TV. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Simir say, man was made to serve Jah. Let's go, Lucci. Drop it. And together we live for This concert will be held at the ACK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa gate itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night and I People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Tũgagĩcokereria haha thĩinĩ wa Kameme TV. Ngatho mwĩroreri, na ngenaga mũno rĩrĩa tuoka haha, tondũ kaingĩ rĩrĩa ũiguaga ũhoro wa ũrĩmi, sometimes you only think of, na it's okay gwĩciria kabici, mboga na waru na ciothe, but nĩ kũrĩ nginya ũrĩmi ũngĩ haha twageta very special wa nyamũ, nginya tũnyoni, ornamental birds, ngui, nyau. Iyo, so it's very good. Na ngũmenyithia atĩ Saturday ĩno yũkĩte kũrĩa 13th of September, kũrĩa mwena wa Midnight Gardens, mwena wa Kibo, nĩkuo tũgacemania na team ya kĩndũ gĩgwĩtwo Kĩgwa Kũhiũhwo Mũrĩo, mũndũ ũgwĩtwo Jeff, First Officer Jeff Njoroge, na mũndũ ũgwĩtwo DJ Karis, nĩ ũndũ wa mũgithi. Na mũgithi ũgakorwo, of course, tũnyitanĩire na Kameme FM na Kameme TV, na ũgakorwo wĩ live na kuma thaa whatever time ũkũingĩra kũu, tũmemerekie all the way nginya rũcinĩ, tũrĩe mũgithi, DJ Kariza tũthakĩre rwĩmbo Kĩgwa Kũhiũhwo Mũrĩo, tũine kũu tũkene. Nĩ Saturday ĩno yũkĩte, 13th of September, na gũtirĩ mũndũ ũgakũria, ni mpaka che. Twakorwo live mwena wa Kameme FM na Kameme TV, koguo we no wĩtigĩtie gũka ũkĩ clear calendar yaku Saturday ĩno, ũkorwo wĩkĩrĩte kĩndũ gĩgwĩtwo Midnight Gardens kũrĩa mwena wa Kibo, na nĩkuo tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na team ya Kĩgwa Kũhiũhwo Mũrĩo. Nĩ mũgithi on Saturday. Tumahe ciũrĩmia, tumahe technology, na nĩho ngwenda tũcokerere, tondũ ndĩraigua nĩ ĩteithĩtie mũno. So nĩ yũkĩte kũ improve maũndũ. Technology ya embryo transfer. Oh, really? Yes. Ĩĩ, na tũgakorwo twĩna nginya technology cia gũthuthĩra ng'ombe igĩkamwo nĩgetha ĩkaruta karia. Ĩkaruta iria. Ĩkaigua ta ĩrainĩrwo lullaby. So ingiuga technology nĩ yũkĩte gũteithia Na nĩ mũno. kũndũ mĩena yothe, nginya kũrĩ ngũkũ, everywhere. Nginya, ĩĩ, kũrĩ ngũkũ, kũrĩ ngui. Mbũri. All across the board. Twagweta nginya ũrĩmi wa Ĩĩ, mbũri. Nginya ũrĩmi wa mbũri. How is it doing? Ũmũthĩ handũ tuma twĩrwo na rĩu mũtigana iria rĩa ng'ombe, mũnyue rĩa mbũri. Iria rĩa mbũri nĩ rĩega mũno, no narĩo kuoneka nĩ hinya, It's tondũ ti arĩmi aingĩ mathiĩte ũrĩmi-inĩ ũcio. Is it an area ina opportunity, mũrĩmi angĩona space kana? Hena gap. Hena gap. Actually, eh? Hena gap nene. Ũrĩmi wa mbũri cia iria. Cia iria. Nĩguo cia twĩkĩrĩire cia nyama. Twĩkĩrĩire cia Nĩ ũndũ nyama wa Dithemba. Nĩ ũndũ wa Dithemba. No mwena ũcio wĩna gap, na hena gap nene, tondũ ta rĩu ona ũngĩthiĩ ma supermarket-inĩ rĩ, ndũgũkora yogurt ya mbũri ya iria. Ĩĩ, nĩ rĩa ng'ombe. Nĩ rĩa ng'ombe. No na rĩa mbũri rĩo rĩenyewe rĩ, the price is quite ĩ ĩ high. Igũrũ. Ĩ high. No na value na nutrients cia Nayo mwena wa ĩrĩ o mbũri igũrũ. Ĩrĩ o igũrũ, koguo ingiuga hau hena gap. Ĩĩ, ĩrĩa twagĩrĩire youth harĩa mũrĩ, hena gap. Kuo mũrĩmi angĩgĩa na space na okethe ũtaaramu, amenye ũrĩa kwanjĩrĩria, that's a good, it's a It's a good good venture, a good opportunity. Opportunity, sure. Na tũgĩthiĩ harĩ rĩu ũrĩmi wa mĩmera, space ya kĩndũ gĩgwĩtwo ĩtagwo atĩa, ndawa cia gũ control tũtambi na kĩ, ĩhana atĩa? Tondũ as much as kũrĩ nacio, mũrĩmi no ahote gũkorwo, especially mũrĩmi commercial, egũtigĩrĩra na njĩra ĩhana atĩa atĩ fine, nĩ acihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ahe mũgũri value in that ndanarwaria mũgũri? Yes. Hakinya nĩ ndawa. Ke njuge tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũcio wa kũ educate mũrĩmi, tondũ challenges iria cikoretwo kuo nĩ atĩrĩrĩ, there is a risk. Nĩ gũkoretwo bado na risk ĩngĩ arĩmi marereterere na njĩra ya gũkorwo rĩngĩ nĩ applyire ndawa ĩrĩa ĩtabatiĩ. Because rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi, kwĩna ũrĩmi maita merĩ kana matatũ. Kũrĩ ũrĩmi ũyũ wa local market, ũrĩa tũrarĩma twendie gũkũ within our local market, akorwo nĩ thoko ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ithuĩ. Kwĩna ũrĩmi ũngĩ twĩtaga export. Wa gũtũma na nja. Wa gũtũma na nja. Na kwĩna ũrĩmi ũngĩ wa inter, tũngĩwĩta inter counties. Ta rĩu no Oh, tuge Nyandarua makarehe waru. Kũrĩ mũndũ ũrarĩma kĩndũ within, for example, within Nairobi. Arĩma within Nairobi rĩ, gĩkendio Kĩrĩnyaga kana gĩgathiĩ Mũrang'a. Na kũrĩ gĩkĩ Kĩrĩnyaga kĩroka kũ? Na gwĩ kĩngĩ kĩrĩmagwo within Kĩrĩnyaga na gĩtirauma Kĩrĩnyaga. No rĩrĩa twakinyĩrĩra ũhoro wa kũhũthĩra ndawa thĩinĩ wa ũrĩmi, o ũrĩmi o ũrĩmi kana kũringana na ũrĩmi ũrĩa ũrarĩmwo, nĩ ũkoragwo na expectations ciaguo kana nĩ ũkoragwo na mawaitha marĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩra. Rĩrĩa twaria ũhoro wa exporters, andũ arĩa mara export either herbs kana maka export avocados, nĩ makoragwo merĩtwo gwĩ kĩndũ twĩtaga PHI, pre-harvest interval. O ndawa o ndawa o ndawa cia tũtambi kana cia kĩgunyũ kĩa mĩthemba yothe nĩ ikoragwo na pre-harvest interval. Kwĩna ndawa ĩno ũkũhũra nĩ ĩgũkorwo ĩ safe, indo icio no ituĩke consumed within 3 days, ĩngĩ nĩ ĩgũthiĩ 7 days, ĩngĩ nĩ ĩgũthiĩ 14 days. Na I feel like export nĩ marũmagĩrĩra mũno, kũu nĩ makoragwo me very keen, tondũ nĩ njũĩ icio nĩ icokagio ingĩaga gũkorwo. Mũno. No ko njiguaga ta tũhenagio. Rĩu na ithuĩ nĩ tũrageria gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ tũrageria gũkinyĩra mũrĩmi na tũkamũ-educate, tondũ nĩ tũkoretwo na arĩmi ma gĩtũngũrũ mũno, na tũkona atĩrĩrĩ, rĩrĩa thogora wa gĩtũngũrũ wathiĩ igũrũ rĩ, na gĩtũngũrũ kĩ mũgũnda rĩ, ũkona kũrĩ arĩmi mareka kaũndũ gatabatiĩ, makoya magathiĩ na ndawa ingĩ kũu ciaria, magathiĩ makahũra gĩtũngũrũ kĩu. Na niĩ nĩ ndĩmeraga na ngamera rĩrĩa mareka ũguo maririkane kwĩ mwana wao mo Ũrĩrĩa. Mareka ũguo me kaunti fulani, no mwana wao e kaunti fulani, koguo gĩtũngũrũ kĩu nĩ gĩkauma kũu gĩthiĩ gĩkore mwana ũrĩkũ. So integrity bado nĩ mataga. Integrity ya mũrĩmi. Hakinya na ti gũkinyĩra tu mbia mbia. Because you see, farming is very critical, both ya mahiũ na kĩrĩa, tondũ rĩu ningĩ nao mabatithagia iria atĩ nĩ kũrĩ thambia thambia marathambia iria, tondũ nĩyo ĩcokaga ĩga translate kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. In fact, icio nĩ industry igĩrĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ very keen ya Ministry of Agriculture, ũguo nĩ kũrora ũũ, tondũ mathĩna magũcoka matwarwo Ministry of No nyende of Health. No nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, akorwo kwĩ no niĩ no njuge thirikari itũ nĩ ĩgeretie. Okay, they've tried. Imejaribu. Tondũ ta rĩu no njuge thĩinĩ wa rũbonge rwa mbegũ na ndawa, nĩ tũkoragwo na department igĩrĩ cia thirikari. Nĩ tũkoragwo na rũbonge rwĩtagwo KEPHIS. Acio wĩra wao nĩ kũrora kana mbegũ icio mũravanda nĩ cibatiĩ kana nĩ ciagĩrĩire, kana nĩ ibatiĩ gũkorwo Kenya kana itibatiĩ. Then mwena-inĩ wa ndawa nĩ tũkoragwo na rũbonge rwĩtagwo PCPB. Na rũbonge rwa PCB, rĩrĩa twagweta ũhoro wa ndawa, gũtirĩ ndawa ĩngĩrũga mũbaka Itagereire. Ĩtagereire. Koguo nĩ kuonania kũngĩkorwo kwĩna ndawa irabũra na ciĩtĩkĩrĩtio from within, rĩu nĩ kuonania macio nĩ mabĩtia kana nĩ ignorance ya mũrĩmi. Gĩtũmi nĩ ũndũ ndawa ĩyo ĩ barĩa nduka-inĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtio kwendio, no ĩtĩkĩrĩtio kwendio na ũgacoka ũkaheo mawaitha ma kũmĩhũthĩra. Na still ndawa ici ciĩna risk, nĩ iretaga risk, tondũ nĩ tũkĩo tugaga rĩrĩa mũrĩmi arabũra ndawa nĩ ekĩre PPEs O, cia moko, nĩ ekĩre egitĩre. gloves, nĩ ekĩre kĩ, nĩ ekĩre gumboots. And the same nginya workers. Nginya workers. Tondũ ho mekũgitĩrwo. Rĩu kwĩ risk imwe cikuma na still na ũrĩmi ũcio, tondũ kwĩ mũndũ ũtuĩkire ignorant, auga ndigwĩkĩra, na ndĩrakĩbũra mbombo ĩmwe, no ndawa ĩyo rĩngĩ arabũra ĩna effect, rĩngĩ nĩ yamũitĩkĩra mũgongo, koguo nĩ yamũretera another problem. So experiences icio ciothe nĩcio tũrageria tũrathi nĩcio iratũma Tũcinyihĩtio. Tũcokanĩrĩrie arĩmi nĩgetha magĩe na opportunity ya ku understand. Yes. Thoko ĩhana atĩa harĩ mũrĩmi wa mahiũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, kana nĩ ya iria kana nĩ ya nyama, ngũkũ, matumbĩ, generally thoko ĩhana atĩa? Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Simon agweta ũrĩa thoko ya horticulture rĩmwe nĩ ĩthiaga ĩkĩte ũũ, but hakinya nĩ mũrĩmi wa mahiũ rĩ, market ĩhana atĩa? Ah, nguga o toguo wauga rĩ, agriculture rĩ nĩ indo igĩrĩ, both human, both crop and animal. Nĩ indo igĩrĩ inyitanĩte, na mathĩna marĩa me mwena wa crop Oh, no mo me no gũkũ makoragwo gwitũ. mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, tondũ ta rĩu thoko ya matumbĩ rĩ, Ũrakora ĩrauma matumbĩ marauma na kũu nja magoka mũrĩmi ũyũ witũ rĩ makahingĩrĩria thoko ũgakora tray ya matumbĩ ĩthire nginya 300 na nĩguo irio cigĩire Cia, goro cia ngũkũ. Ĩĩ cigĩire goro okorwo nĩ, nĩ nyama Ũrĩ, okay, ũrĩmi wa nyama ndũrĩ na thĩna mũno Okay. no nyama citũ citiraigana nginya Oh, thoko gũkũ ya nyama andũ nĩ nĩ mararĩa nyama biũ. andũ nyama nĩ marĩte Marĩa nĩ marĩte maraiga matiraticwo nĩ economy. Ĩĩ, no, no tũgakena mũno Eh, shida baadaye. Ĩĩ. Tunakula nyama. Okay. tũgakena mũno So there's a tondũ market ya nyama. there is a market na tũgakena mũno Na tondũ nĩkĩo ng'ombe cikĩiyagwo. ĩĩ ni tondũ citiraigana tũtirahota kũhũnia thoko itũ Okay. no ngakena mũno tondũ andũ aitũ nĩ mathiĩte nginya makĩmenyaga ũhoro wa white meat okorwo nĩ ũrĩmi wa wa ngũrũwe nĩ ũkĩrĩte wega mũno nĩ tũrarĩa ngũrũwe House pork farming. It's very good. Ĩngĩkwo wega no no yagĩre he mũndũ wamĩcambagia handũ. Ĩngĩkwo wega rĩ Okay. nĩ njega mũno Na kwĩna thoko. na kwĩna thoko Okay. actually kwĩna thoko tondũ ũragĩkora nginya kũrĩ o o kambuni ciĩ gũkũ iragũrĩra arĩmi aitũ Arĩmi. Okay. Ĩĩ, so nĩ thoko njega okorwo nĩ ũrĩmi wa, wa ngũkũ nĩ mwega onokorwo naguo ũthiaga ũkĩambatagĩra especially broilers Okay. ũthiaga nĩ ũgakora rĩmwe nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno tondũ maragũrĩrwo kiro 200 Yes. no ingiuga nĩ tũgeretie as a Okay. country nĩ tũgeretie as a ministry nĩ mageretie mageria kũ balance Okay. Tene ministry ya livestock nĩ ya separate kuma kwĩ nĩ kwarĩ na ministry ya livestock angĩkorwo ndirahĩtia. Nĩ kwarĩ? Ona thaa ici nĩ independent. Nĩ kũrĩ nĩ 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 independent. independent nĩ Okay, nĩ independent ĩteithagia Ci does thĩinĩ that wa ministry ya agriculture no Yes, rĩu no nĩ kũrĩ na na livestock igacoka eh? igathiĩ livestock Ĩĩ. fishery Ah, na nĩ ũgethio nĩ kũgweta ũhoro wa fishery. Nĩ tũrona arĩmi gũkũ Central mararĩma thamaki. Ĩĩ. How is fish farming? Fish farming nĩ njega though andũ matingĩrĩte mũno Okay. no ngwĩciria nĩ ũhoro matimenyete gũtirĩ kũragĩa andũ marahota kũmĩ kũmĩ explain wega Okay. no na thoko yayo ndĩrĩ ĩroka wega Thamaki. Nĩkĩo- ĩĩ nĩkĩo andũ matathiĩte but andũ nĩ marageria Okay. thikũ ici nĩ ũrathianga ũgĩthiĩ after mĩciĩ ta ĩtatũ ũguo ĩna ũgakora kwĩna kwĩna andũ mararĩma thamaki tene nĩ ũngĩaiguire nginya Ona nĩ sub county rare. gũtirĩ Yes. so andũ nĩ marathiĩ makĩembracaga also ũrĩi witũ wa thamaki rĩ na white meat nĩ ũratũma Thĩna nĩ kũremwo nĩ kũruga. Thĩna nĩ Eh, eh, hapo Eh, kidogo. Eh, no kwĩna andũ maramenya gũciruga We are improving. Eh, nĩ tũ- nĩ- tũ-improvĩte mũno Thikũ ici tiratubĩra maĩ-inĩ. Tũtirenda gũciriũkia Eh, na rĩngĩ. tũtiraciĩkĩra waru Oh, yeah. Eh. Kando, waru nĩ kando. Tekinoronjĩ nona no Eh, ĩratũteithia waru yũkĩire maũndũ-inĩ mothe Waru nĩ kando. Eh? Eh. Aca we nĩ tũrugaga nginya omena tũgekĩra In waru fact, omena is very good. It's very Nĩ good na ĩkoragwo ĩ very nutritious. na nĩ very Na nĩkĩo nutritious ndaiga, ũrĩmi ũna ũrĩmi ũrĩa ũhikanagia na kĩndũ ta health tondũ ta rĩu ona ũngĩrora maybe ĩtagwo western part ya ya bũrũri ũyũ rĩ mĩrĩ yao nĩ very nĩ strong very strong Very nĩ ũndũ strong. wa indo ta icio tondũ they are easily accessible na nĩ moĩ kũruga gũkũ kĩrĩma nokĩo tũrerwo tũgerie gũcenjia mĩrĩ rĩu tũgũthira nĩ cukari Eh? yes Eh, they are tondũ- very much nĩ but this nĩ ihikanagia ihikanagia muno mũno muno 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 mũno so when we have a strong agriculture system ona mĩrĩ itũ very strong nĩyagagĩra nĩguo You know, the funniest thing with the department ici igĩrĩ yes nĩ gũ compliment i complement each other yes yes tondũ mũrĩmi ũcio ararĩithia mũrĩmi ũyũ arĩmaga mboga na kabici rĩ gwake gũtiagaga ng'ombe na gũtiagaga mbũri na gũtiagaga ngũkũ true true koguo rĩ nĩ nĩguo e complimentaga yes yes no rĩu rĩrĩa twoka rĩu twakinya handũ twa separate rĩ kũrĩ mũndũ ũikaraga kũrĩa ũrĩmi wake ũtakoragwo rĩu ĩyo nĩ nĩ risk ĩngĩ rĩu arĩmi makoragwo nayo Yes. kũrĩ mũndũ ũikaraga differently na kũrĩa ũrĩmi wake ũkoragwo ndĩraikara gũkũ no ndĩrarĩmĩra na kũrĩa ngomborete mũgũnda Narok Ĩĩ. no njikaraga Kiambu na rĩu rĩ ona ngĩikaraga Kiambu ndĩ Narok rĩ andũ arĩa ndĩrahũthĩra ũrĩmi-inĩ ũcio ndĩrarĩma rĩ yes rĩngĩ matirĩ na experience ah so rĩu risk ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo hau nĩ ya hathara tondũ rĩu angĩkorwo nĩ ũguo ndagĩtarĩ arauga Ng'ombe igũkua ũtekũmenya ona nĩ ciarwarire. Na nĩkĩ Na kĩraciũraga? nĩkĩ kĩraciũraga. Na thikũ ici nĩ tũrakania arĩmi tũkamera tũtige gũtuĩka arĩmi ma Facebook. Arĩmi a Facebook nĩ arĩkũ? Arĩmi a Facebook Na nĩ arĩa Google. nĩ arĩa Na Google. Na Google. Na online. Aya. Atĩ ndũmĩra ng'ombe ĩyo nyone ũrĩa ĩbana. Ũgatũmĩrwo Eh, yene. ndũmĩra nyone kũu mũrĩmire agatũma mbeca akarĩba wĩra. You see? Na no nyende kuga risk iria iracemania na mũrĩmi o ta rĩu tũrathiĩ season ya mbembe na ta rĩu ithuĩ kambuni ciendagia mbembe nĩ twĩkoraga twĩ maũndũ-inĩ mamwe. Yes. Atĩ mbembe yaku ĩtĩramera. But in real sense mũrĩmi ũcio nĩ agũrire mbembe na mbembe nĩ yabandirwo Thĩna mũgũnda. ti No mbegũ. tondũ mũrĩmi ũcio agũrire mbembe e Nairobi agĩtũma na ĩthiĩ ĩkabandwo Nyĩrĩ mũndũ wa wĩra athiĩ kũbanda rĩ eka ĩmwe ĩbandagwo mĩbuko ikũmi ya kiro ĩmwe agĩthiĩ akĩhanda mĩbuko ĩthatũ thĩinĩ wa eka ĩmwe kana mĩbuko ĩtano thĩinĩ wa eka ĩmwe agĩcoka akĩ make sure we ndũrĩ mũgĩ ngũmĩhanda ũguo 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 ici ingĩ- Gũtagania. ici ingĩ ndathi ndabanda gwakwa Because they don't mũgũnda. have the business at heart. That is a risk. Koguo wĩrĩmĩre. Wĩrĩmĩre kana korwo hau tigĩrĩra ũmũthĩ nĩ kwarĩmwo nĩ gwekĩrwo thumu, nĩ Gũkĩrĩmwo kwabandwo. ũkorwo ho. Eh, tondũ rĩu rĩ arĩmi mena riski nyingĩ tondũ wa rĩrĩ ũrauga mũgũnda nĩ tũgekĩra bataraitha mũthenya mũna mũthenya ũcio ndingĩoneka oyai bataraitha mĩbuko ikũmi mũthi mwĩkĩre mũgũnda ũcio ĩgathiĩ ĩkendio kana ĩgathiĩ ĩgekĩrwo mũgũnda wa mũndũ ũngĩ o andũ makaiya ng'ombe ũkamona na tuktuku ndĩracionaga barabara ciohetwo ĩ no bataraitha Hata waheshimu ng'ombe wanaipandisha. Yes, so risk iria risk iria ciĩ thĩinĩ wa farming nĩ nyingĩ mũno no rĩu rĩ tũthiaga twadressaga risk ici depending na investment ya mũrĩmi. Ũrĩa Tondũ ĩhana. ndũngĩthiĩ wĩre mũrĩmi abandĩte mboga cia Kijani Garden athiĩ ĩige insurance. Koguo risk irathia iratwarana na kĩ na investment ĩrĩa mũrĩmi ekĩte atĩa ĩigĩte. O ũrĩa mũrĩmi ararĩma, o ũrĩa kĩndũ kĩrĩa ararĩma kĩna value, noguo abatiĩ kũ embrace kũ insure value ya kĩrĩa areka atĩa aragitĩra. Yes. Nĩ kũrĩ community ya arĩmi a mahiũ o generally, kana nĩ a ngũkũ kana nĩ a thungura, gĩkũ ũrĩa thungura ĩ mbere ĩ. Nĩ kũrĩ a community mateithagĩrĩria, in fact, kana nĩ gwetha thoko kana nĩ gũthomithania? Is there a community? Kwĩnao, especially arĩa ndĩrona mũno nĩ a ngũkũ. Mena nginya sacco, makanyitana arĩmi, okorwo nĩ a Kĩrĩnyaga, nĩ a Nyĩrĩ, makanyitana nĩgetha me strong, me hamwe rĩ, mekũhota gũthiĩ gũcaria thoko me hamwe na matiĩhinyĩrĩrio matiĩhinyĩrĩrio. Hamwe mwĩna mũgambo. Ĩĩ, na arĩmi ta aya rĩ, nĩ makũhota he ũyũ nĩ ainsuĩte ngũkũ ciake kana ng'ombe yake, nĩ ekũhota kwĩra nginya mũrĩmi ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ insuĩte na nĩ nyonete kĩ umithio. So kwĩna community, na ona tũngĩrona arĩmi a ng'ombe manyitane, manyita arĩmi othe, ona okorwo nĩ acio a mbũkũ kana nĩ a mbũri Ngui. kana nĩ a ngui, manyitane, tondũ ka mũingĩ keragwo gekaga atĩa? Koyaga ndĩrĩ. Koyaga ndĩrĩ. Oh, yes. Yes. Okay. Koguo na nĩ iteithagia nginya in terms of information. Information, tondũ nĩ ũkũigua hinya gũthiĩ gũkora mũrĩmi ũmwe. Oh yes. But ta rĩu ũngĩtĩrwo arĩmi 100 handũ rĩ, nĩ ũkũhota gũthiĩ kũmathomithia wega, tondũ nĩwona arĩ 100 nĩ ũkũhota gũcenjia nuthu yao. True, true. Nĩwona koguo community ĩkuo, kwĩyo mambĩtie na no tũrathiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria manyitane. Capital wise, nĩ haciba kwanjĩrĩria, tondũ angĩkorwo ng'ombe ĩmwe ng'ombe ũrakĩigua ũrĩa ĩhana rĩ, mũrĩmi ena capital, especially mũrĩmi wa mahiũ, tondũ na ngũkũ no igua sometimes irio ina goro. Mwena wa capital mahana atĩa? Mũrĩmi aregariũra atĩa na nĩ arathondeka mbeca? Ingiuga mwena wa capital rĩ, rĩu twĩna facility fee, kwĩ mabengi mokĩte maga support mũrĩmi, kwĩna sacco cia specifically cia ũrĩmi mokĩte maga support arĩmi. Koguo mũrĩmi ũrenda kũrĩma rĩ, capital ti thĩna. Agĩrĩire gũkorwo na handũ ha kũrĩmĩra. Okay, as long as wĩna handũ ũngĩrĩma, space. Ĩ, as long as wĩna space, wĩna expertise, hena mũndũ ũrakũ guide, capital ti thĩna. Facility icio ciĩkuo. Na ingiuga ũhoro wa kwambia ũrĩmi rĩ, ng'ombe ĩmwe no yage gũkũhe mbeca nyingĩ. Mbeca, yes. No ũngĩkorwo na ng'ombe ithano, ũngĩkorwo ũrakama ng'ombe ĩmwe rita 20, tatara ciĩ ithano harĩ rita mũthenya, 100. Nĩ rita 100, no wakama ĩmwe nĩ rita 20. Na consume ũkũhũthĩra, cost of production, it's almost the same na ng'ombe ithano. Koguo Okay, kwĩragwo humble beginning, you have to start somewhere. Somewhere. No nginya wambie hamwe o handũ. No mũndũ angĩkorwo na ng'ombe ta igĩrĩ ithatũ, onokorwo nĩ mbũri, okorwo nĩ ngũkũ ta broiler, ambia 500. Okay, nĩgetha ona ikĩ make sense Ikĩ make financially. sense financially. Tondũ labour nayo no ũragĩtara na irio. Na irio no korwo nĩ Na mũndũ ta, vaccines. na vaccine na ndawa. Ta rĩu mũndũ ũrĩa ng'ombe kana ng'ombe ithano no cirorwo nĩ mũndũ ũmwe. Same na Na ng'ombe ng'ombe ĩmwe. ĩmwe vetinary agĩũka rĩ, Nĩ egũkũrĩhia na no nginya ũmũhe fee ya gũkinya Yake. gwaku. No ũngĩkorwo wĩna ng'ombe ithano rĩ, it's making value. financial Sense. sense. Okay. Okorwo nĩ ũrĩmi ta wa ngũkũ rĩ, ngũkũ 1000 no ĩrorwo nĩ mũndũ ũmwe. Ũmwe. O ta ngũkũ magana O ta merĩ. ĩ kana 50. Okay. So ĩyo capital, I mean, ingĩmĩta atĩa? Kũ make sure nĩ wa maximize. Ĩ nĩ wa maximize. Yes, nĩ ũ maximize labor na ũtigĩrĩre atĩ Product, cost of production. Yeah. Ĩ. Okay. Harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo future ĩhana atĩa hakinya nĩ mũrĩmi? Which are the areas ũrona bado kũrĩ na mĩeke mũrĩmi unique angĩkorwo akĩ utilize? Kwĩna gap. Okay. Ke njuge kwĩna gap. Na gap ĩrĩa ĩkuo nĩ rĩrĩ, na no nyende mbũthĩre example njuge area iria irĩmagwo horticulture mũno. Okay. Horticulture mainly ta ya nyanya. Ta rĩu ũngĩrora in the country, kwĩna ũndũ thirikari ĩrageragia gwĩka. Okay. Kwĩri ĩgĩthondekaga maraciĩtaga factories in every county. Akorwo nĩ nyanya. Every cash crop yenye hao wakulima wako nayo, kama ni nyanya ya horticulture waifanye kama cash crop yao. Oh, ya uko. Yes. Aya, still mĩgũnda ĩno nĩ ĩna mathĩna, koguo nĩ ĩratũma andũ ma diversify mwĩcirĩrie wao. All right. Gĩtũmi nĩ ũndũ kũrĩa kũrarĩmagwo nyanya rĩ, nyanya nĩ inyitagwo nĩ mĩrimũ. Nĩ iwiltaga, nĩ ciĩkaga kĩ. Koguo rĩ, arĩmi nĩ mara shift o enyewe. Ũkona atĩrĩ, ũrarĩmaga nyanya, nĩmĩte nyanya for 10 years, na nyanya itirĩ cia nginyia ũndũ fulani, reke njenjie. Akathiĩ akambia agetha kũndũ kũngĩ akambia kũrĩma gĩtũngũrũ, akathiĩ akenda kũndũ kũngĩ akambia kũrĩma hoho. Rĩu ũguo ara shift nĩguo arathiĩ akĩgeragia agĩbitaga in the future, tondũ a stick to the same farming na challenges itiracenjia, nĩ constant. Okay. Mũrĩmi ũcio nĩ gũthira arathira. Okay. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, platform ĩrĩa nene mũno mũno twĩnayo na arĩmi na ĩrĩa tũrateithia arĩmi nayo nĩ atĩrĩrĩ, financial partners arĩa me thĩinĩ wa industry ya ũrĩmi. Ta rĩu arĩa tũrĩ expect gũkorwo namo in the upcoming month, tũrĩ expect gũkora kũndũ mũrĩmi egũka akore kwĩna mũndũ wa ng'ombe, kwĩna mũndũ wa ũrĩmi, kwĩna mũndũ wa mbegũ, kwĩna mũndũ wa mbombo, kwĩna mũndũ wa fertilizer, kwĩna mũndũ wa machinery, tondũ rĩu ũrĩmi ũrĩa arĩmi marĩmaga tene tiguo mararĩma thaa ici. Rĩu challenge ĩrĩa nene mũno rĩ, na ĩrĩa tũrageria kwebereria mũrĩmi rĩ, nĩ mũrĩmi athe amenye challenge, risk ciĩkuo. Yes. And they will still be there. There. No nginya nake agerie kũ diversify. Ndĩrarĩmaga nyanya eka 5, reke ndĩme nyanya eka 3, eka 2, reke nyambĩrĩrie kũrĩma melon. Okay. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ market target nĩ different. Nĩ tofauti. Koguo noguo risk ciake irathiĩ thĩ. Yes. Yes. Okay. Opportunity iria ciĩkuo, especially harĩ mũrĩmi ũrenda gwĩka ũrĩmi wa mahiũ gwĩta business, mĩeke ĩha na ũngĩra mũrĩmi ĩbange atĩa? Ingĩra mũrĩmi wa mbere nĩ akorwo na passion. Okay. Nĩ ũrenda kũrĩma na ũ identify ũrenda kũrĩma kĩ. Wa identify rĩ, kwĩna financial, Yes. kwĩna expertise from veterinary Yes. na department ici cia livestock, wenda kĩ kuma dairy, kuma agriculture, agronomist mekuo. Mekuo. Ciĩkuo. Then andũ marore ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe. Nĩ ũndũ wa ũũ tuokire nĩ tũrathondeka iria ta yogurt rĩ, twĩna gap, iria rĩtiraigana na nĩ Really? rĩtiraigana. Oh. Na nĩ twaigua ng'ombe nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, nĩ tũraruta iria Uganda Na kĩ? tondũ rĩrĩ ritũ tũraruta Rĩtiraigana. rĩtiraigana. Okay. Tũcoke tũrore ũrĩmi wa mbũri. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa ũrĩmi wa mbũri na especially mwena ũcio wĩna gap mũno. Okay. Tũrore ũrĩmi wa ngũkũ, tũrore ũrĩmi wa ornaments birds. Ornamental birds. Eh, Tũrore ũrĩmi wa ngui Yes. na tũnyau. Yeah. Kwĩna gap. Okay. Tũtirĩ tũraigana na tũtingĩigana. Ngũkũ. Ngũkũ tũtingĩigana. Thungura. Thungura tũtingĩigana. Kwĩna opportunities na nowadays arĩa nĩ tũkũrĩte mũno. Yeah. Koguo okorwo nĩ to tene ũrĩa aciari aitũ mathumbũkaga, tondũ ona veterinary nĩ marĩ anini, gũtiarĩ na andũ a kũma guide. Okorwo nĩ riski ta ici cia gũkua na kĩ, we have everything. Yes. Ta rĩu waicua ng'ombe yaku ona ĩngĩkua nĩ ũkũrĩhwo. Kũrĩhwo. Okay. Nona ndũnathiĩ hathara. Yeah. So we have opportunities nyingĩ tũtatapĩte. Okay. Yes. We wĩta expertise tũngĩkuona kũ wĩta tũkĩrĩkĩrĩria harĩa kamera number 2. Wa mbere njuge mũkũnyona njugire ngĩambia njugire ndutaga na kambuni ya Medicine. Yes. No nyone online. Yeah. Na no heane Ĩ, ndiũĩ maheane kana- yes, na online ũmere wĩtagwo atĩa? Online njĩtagwo Mercy Mũirũrĩ. Facebook, TikTok Mercy Mũirũrĩ. Okay. Na namba yakwa nĩ 0718 734 313. Yes. Ngoragwo ndĩ based Mount Kenya. Okay. No ũngĩnyenda no ũhũrĩre. Okay. Na ithuĩ tugaga tũtikoragwo veterinary ndakoragwo na handũ specific. Aca. Ũngĩhũrĩra nĩ tũgũbanga na nĩ ngũgũ visit Okay. farm-inĩ yaku. Right. Yes. Thank you mũno. Yeah. Nake Mr. Simon. Niĩ njuge njĩraga mũrĩmi ndĩaga tĩri ta mũthũa. Yes. Because utawaipata mchanga kwa mawe. So niĩ namba yakwa nĩ 0729 232 538 na njĩtagwo Simon Mwai kwa Facebook, kwa TikTok. Simon Mwai. Yes, yes. So mũrĩmi angĩbatarania nĩ ekũnyita na very soon, mweri 2 na mweri 3 na mweri 4 wa 10 Yes. tũgakorwo kũrĩa Mwea Mũtithi Eh. nĩ ũndũ wa Agtech Grand Expo. Na kũu mũrĩmi angĩũka nĩ agangora tent-inĩ ya Agriscope Africa. Okay. Na services iria ciothe arabatarania kumana na ithuĩ Yes. nĩ agaciĩnyita. Right. Yes. Nĩ ngatho mũno makĩria, nĩ twakena. Nĩ njugaga mũndũ agĩa na idea arĩa akandandũra meciria kinya kĩru rĩngĩ agetha agetha Simon kana agetha Mercy, ũkageria watobora nĩ sawa, wagwa gũtirĩ kũgwa, nĩ kũlan. Nĩ Yeah. kũlan. Oh yes. Ngatho mũno mũrori wa Kameme TV nĩ gũtithania na ithuĩ. Icio nĩ ciĩgiĩ ũrĩmi na ndirikana o ta ũrĩa ngwĩrire, no to nginya ũrĩme the common things. Ũngĩkorwo na passion kwĩna indo nyingĩ mũno. Rĩu ũrĩmi wa mbũri kwĩna gap, hakinya nĩ horticulture no ũtukanie nyanya ciaku na melon, tondũ thoko nĩ tofauti. No ũtukanie mahiũ, especially angĩkorwo wĩna space na wĩna passion na wĩna financial nĩ ũigua mekuo. Ũngĩoya na woye ataaramu na wĩke ũrĩa kwagĩrĩire, for sure no ũhote kũ mitigate risk, nĩ ũgũthondeka kanyamũ thĩinĩ wa mũhuko waku ndũgĩka nginya kĩndũ gĩgwĩtwo value addition. Tondũ Nzizi mwarĩ wa ng'ethe twĩna ikereka rĩngĩ na rĩrĩa gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo health insurance, tondũ o toguo twaiga maũndũ maya merĩ nĩ matwaranaga. Ũkĩcia tukikura vibaya rĩmwe mĩrimũ nĩ yũkaga ona ũrĩte wega, na noguo nĩ ũkorwo ũkĩgitĩra harĩ emergencies, tondũ especially rĩrĩa mĩaka ĩrathianga nĩ ũkaga gĩtoĩ. Koguo tũkwaria ciĩgiĩ health insurance twĩna Karo. Ndũkae gũthiĩ haraya, tũracokia ithuĩ kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Simia say, man was made to serve Jah. Let's go, Lucci. Drop it. And together we live. This concert will be held at the ACK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa gate itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. And I Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ-download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Tũgagĩcokereria haha thĩinĩ wa Kameme TV ikereka nĩ rĩa kerĩ. Ngwĩraga waikara haha mũtambo-inĩ no ũkuma na kaũndũ, either an idea kana kaũndũ ũkũigua kagwetwo, nĩgetha ũkahota gũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbere. Ririkana most of the time twĩbundithagia na kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ kana kũ learn. Koguo rĩrĩa waikara haha tũkĩhũmũka nawe hwaĩ-inĩ, ũgĩka tũũndũ twaku tũrĩa ũreka kana ũikarĩte hau ũtũthikĩrĩirie from wherever you are, we wĩ Kenya, we wĩ nja wa itoka cia Kenya, tugaga information is power, kana gũkorwo wĩna information nĩ ũndũ wa bata mũno mũno makĩria, tondũ ona kiugo nĩ kiugaga andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ndingĩenda ũgakinya handũ ũre, na rĩu ningĩ wamenya ngwĩraga to kũmenya gwika, ũgakinyũkia ikinya, ũgakorwo ũkĩgeria rĩu gũkorwo ũkĩ utilize information ĩyo, nĩgetha tũgĩkorwo twĩna andũ marakũrania, twĩna andũ makinyũkĩtie ikinya rĩngĩ. Na ngeto no cici mwarĩ wa ng'ethe, ici ndĩrenda twarie ciĩgiĩ kĩgo health insurance. Na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ tũrĩ mentality. Ndĩronire statistics ciarĩ kuo na mũndũ ũgwĩtwo Caroline Chege nĩ ekũnjĩra atĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno kĩa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kĩa a Kenya mekavĩte na health insurance. It was a very very small number, nĩ harĩa itararirikana, very small number. Ngerigwo nĩ either nĩ ignorance, tondũ wa mbere a Kenya nĩ tũmenyaga ũndũ ũgacoka tũkaiga ai ndarakĩrwara last year, oh? Ona ya ngari rĩmwe ũkiugaga ai rakĩona itarakĩgũthana na mũndũ ya ngari, ona nĩ harĩa mũthigari angĩkũrũgamia akũrore ũtarĩ nayo nĩ tondũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũguo. No ya health, tondũ Ngai ndagagĩũka akũrie kana wĩna health insurance, kaingĩ nĩ tugaga ai premium icio ciothe ndĩrarĩhire last year na tũtinarwara rĩ, mwaka ũyũ ũgaikara ũguo, na rĩrĩa waga kũrĩha naguo mũrimũ ũgoka, tondũ nĩ ũkaga ũtakĩũĩkaine. So I want to know, nĩ thogora ĩ, nĩ ignorance tũkoragwo nayo ta Kenya, kana nĩ what is it, gap ĩha, nĩkĩ kĩratũma tũkorwo twĩna low consumption ya kĩndũ gĩgwĩtwo health insurance? Mo maũndũ mau mothe Caroline Njoroge haha kuma kũrĩa mwena wa Biz Sure nĩgetha atũtarĩrie. And she looks very beautiful, let me say. Ũhoro waku? Wakwa ti mũru. Ngakena nĩ gũkuona. Thank you so much. You look very I'm nice. honored to be here. Yes. Thank you. No mũraruta wĩra? Biũ. Ona kwaritũha? Ai gũtiritũhĩte. I love that. Iya, inyuĩ nĩ njũĩ nĩ kũritũ. Aca, Gũtiritũhĩte. gũtiritũhĩte. Tũraritũhania nakuo. Ĩni. Karibu sana. Gũthiaga ũrĩa kũrathiĩ. Amba mageithie nĩguo tũgĩthiĩ na Eh. mbere. Camera number 2 hau nĩho ũkũmarora. Okay, Ĩĩ. wĩ Nĩguo. mwega mũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ njũkĩte kũmũthomithia. Ndiũkĩte kwendia, njũkĩte kũmũthomithia nĩguo mũhote gũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Tondũ Kenyans ngwĩciria gathĩna karĩa twĩnako mũno rĩ, tũthiaga na mũingĩ. Oh, nĩ kĩmũndũ. Mũndũ ndokaga ake Eh, understand. individual. Hĩndĩ ĩrĩa arwara rĩ, nĩguo agwethaga wĩike. Rĩu njũkĩte haha nĩguo ndĩmathomithie mahote gũtaũkwo nĩ maũndũ megiĩ insurance, health insurance na any other question that might be there. Yes. Yes. Nĩ ũndũ enjoyaga? Do you enjoy it? Yes, I've ndutĩte wĩra wa insurance tuge ndorete kĩndũ mĩaka 20. Oh, okay. Yes. Koguo nĩ ũĩ ins nĩ Ah. nĩ ũĩ maũndũ. Ona hingĩte maitho ũũ. Mĩanya harĩa tũrĩ. Tuothe tuothe. Oh, Tuothe. okay. Tuothe tuothe. Okay. Yes. Na nĩ ũkenaga? Mũno. Alright. Mũno mũno mũno. Na ngakena gũkorwo atĩ ndĩ haha no hote gũteithia andũ mahote gũ protect ũtonga wao. That is my key role. Yes. Nĩguo. Ĩĩ. Na tuguo ndaria rĩ, ndĩũria, waiga akenya kaingĩ tũthiaga na movement. Tũthiaga na movement. Nĩ ũrĩa kwerwo. Ĩni. Tũgakũra nayo. Ta rĩu rĩ, mũkerwo atĩrĩrĩ, mũtikarĩnjĩste kĩndũ fulani, inyuothe mũkaga kũrĩnjĩsta. Ndĩraruta wĩra. Ĩni. Mũkaga kũrĩnjĩsta. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ harĩa thibitarĩ ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ. Ĩha. Ĩha. Nĩngĩarĩha Ũkanjia gĩtanda. gũteng'era. Nwanyita? Koguo rĩ, tũkwenda tũkarutaga tũkamĩkaga decisions kũringana na rĩrĩ na ũma wa ũrĩa kũhuana, ti gũthiĩ na wave. Yes. Yes. Right. Na ũguo waiga nĩ tondũ bottom line o mũndũ mabata make. Exactly. Koguo thĩinĩ wa thoko ĩno ya kĩndũ gĩgwĩtwo insurance, especially ya ũgima wa mwĩrĩ, kenjũria na is there something for everyone? O mũndũ nĩ arĩ na kĩndũ angĩona kũringana na ũrĩa ahana. Yes. Okay. O mũndũ Kenya, market itũ rĩ, wega wa market ya insurance rĩ, ĩ a lot of innovation. Ũngĩcemania na mkulima mdogo, mũndũ ũngĩenda kũrĩha tuge ciringi 500 mweri, how much is that in a year? Kĩndũ 6,000. Times 12, yes, that Kĩndũ is 6,000. 6,000 mwaka. Kwĩna cover ya 6,000 mwaka. All right. Ũcemanie na nonsizi werenda gũthiaga treatment UK. Yeah, thank, thank. Nonyita? Yeah, and I want. Kwĩna I want to cover be flown. Kwĩna cover kinya ĩngĩkũnengera 5 million dollars a year. Kũringana na ũritũ waku na mabataro maku, nĩ gũkoragwo na cover ya kila mtu in this country. Okay. Yes. Na hihi na njĩra nguhĩ twambe tũtaũkwo rĩ, rĩrĩa mũndũ arenda kuoya kana weciria ũhoro wa I need a health insurance cover, nĩ kĩ ĩkoragwo ĩgĩcover kana nĩ maũndũ marĩkũ aguo nĩ gũkorwo ũkĩrora? First and foremost rĩ, reke tũ understand insurance Nĩkĩ? ĩminĩte atĩa. Nanyita, tondũ to insurance nĩ ya ngari, insurance nĩ ya nduthi, nĩ ya matatũ. Ĩtiko, koguo wera mũndũ atĩrĩrĩ, ndũkĩoe insurance, insurance ti cia ngari. Insurance nĩ rĩrĩ, insurance nĩ kwĩgitĩra. Na ti kwĩgitĩra kwa mũrimũ, nĩ kwĩgitĩra kĩmbeca. We wĩ ta nonsense woya insurance, ũregitĩra mbeca ciaku atĩrĩrĩ, okay, ũkauga atĩrĩrĩ, kwa bahati mbaya ingĩkarwara mũthenya mũna rĩ, ndigabatara kwendia mũgũnda, ndigabatara kwendia ngari nĩguo ndĩhe mbirũ ya Ndigabatara gwĩta thibitarĩ. harambĩ. Ndigabatara gwĩta harambĩ. Na WhatsApp. Ndigabatara tũndũ tũingĩ tũtũhĩngĩcaga, ndigabatara kuoya rũni sacco nĩguo ndĩhe mbirũ ya thibitarĩ. Koguo first and foremost andũ nĩ ma understand atĩ insurance nĩ kwĩgitĩra. Ũragitĩra mbeca ciaku. Ũragitĩra ũtonga waku. Twĩ hamwe? Tondũ gwakorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩkũharia nĩ mũrimũ na macira. Na cira. We. Twĩ hamwe? Koguo angĩkorwo cira ndũngĩkĩ insure ĩ, tondũ nĩ gũgũkora ĩ, no nona mũrimũ no ũhote gwĩ protect, no ũkiuge ndũkũhota kwĩgiria kũrwara, no wĩ protect kũhara kumana na ndwari ĩyo. Alright. Yes. Na koguo nĩ kũgitĩra, koguo gũtikoragwo na, tondũ kaingĩ ndũ ya Kenya nĩ na ũmũthĩ tũkwaragia handũ na mũndũ akaiga Agĩkũyũ nĩ twagũrũkirio nĩ mbia. Koguo ĩyo ti investment, ĩyo nĩ kwĩgitĩra ũregitĩra. Nĩ kwĩgitĩra actually rĩ, nĩ kũgitĩra investments ciaku. Okay, koguo mwaka wathira atĩ ndũgeterera atĩ hau atĩ ĩyo nĩ yaciara Aca, mbeca cigana aca, ũna, aca, aca. Icio cia gũciara ciĩtagwo investment products. Ĩno ti investment. Insurance basically ciothe kinya cia ngari na kĩ, nĩ kwĩgitĩra, kũgitĩra ũtonga waku atĩ in case wadmitwo mbirũ yũke 2 mirioni, ndũgũbatara kwendia mburoti wĩnayo, ndũgũbatara kwendia ngari wĩnayo, ndũgũbatara kuoya rũni. Koguo wahũthĩrire tũbeca tũnini kwĩgitĩra kũringana na cost ĩno nene. Yes. Na ũcio nĩ bata wa mbere. But matukũ maya nĩtũrona of course kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno na ĩrokwo nginya ĩtamenyekete. So it's very important at Very. least Very. ũkorwo harĩa ũngĩhota ũkorwo wĩnayo. O karĩa kanini, onokorwo nĩ karĩa ga thirikari, we hakikisha insurance ndũkanage. Oh yes, oh yes. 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 Na ignorance, tondũ na ngwĩciria andũ nĩ mekwenda ma embrace kaũndũ kau ga gwĩgitĩra to an extent. Wetwo harambĩ, angĩkorwo mũndũ ndoete the basic, ndagĩrĩrwo, because hakĩrĩ bata ũrĩkũ wage kũrĩha insurance ũngĩarĩha 500 mweri, weterere mbirũ ya ciringi 500,000, wĩte andũ harambĩ kwaria ma? Nanyita, ona we no gũkorwo wĩ rĩrĩ A certain wĩna level of responsibility. Responsibilities. Yes. Eni, tondũ nĩ ngĩgĩũka ngwĩre atĩrĩrĩ, he mũtu, he maĩ, he mwaki, ngũkwĩra atĩ he mũtu ĩ, ndĩna maĩ na mwaki, you understand? Yes. Yes. Na nĩ njũĩ thoko of course nĩ kwĩna kendicĩte products kana kwĩna indo nyingĩ mũno. Ona ingĩingĩra Google ĩno yakwa, type health insurance, ingĩbanga Nĩ raini. nyingĩ, na providers nĩ aingĩ mũno. Nĩ maũndũ marĩkũ njego ndĩ ta customer, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩndongoria nĩgetha ndue matua marĩa magĩrĩire na njue ĩrĩa ĩranibaa niĩ? Yes, first things first, wagĩrĩirwo ku understand atĩrĩrĩ, niĩ tĩ ndĩ ta nonsizi rĩ, ndĩrenda cover Ĩkũndeithia kũgitĩra kĩ? Okay. First and Nĩkĩ foremost, tũragitĩra? nĩ twanjie hau. Let's assume wĩna twana tũnini, koguo nĩ ũramenya priority nĩ rĩrĩ, tũhoma tũtũ rĩ, ndĩrenda gũ transfer risk ĩyo ya tũhoma tũtũ. Twĩ hamwe? So ũkamenya nĩ nguoya cover ya inpatient. Inpatient nĩ ĩrĩhaga hĩndĩ ĩrĩa ũkomete thibitarĩ. Wakoma. Outpatient nĩ hĩndĩ ĩno ũrathiĩ kawaida, gũthiĩ ũkiumaga, gũthiĩ Ũkarigitwo ũkiumaga. ũkainũka. Yes, koguo ũkawĩ ũkona atĩrĩrĩ, nĩ hũthagĩra mwena wa outpatient mũno kana nĩ hũthagĩra mwena wa magego mũno, wa maitho mũno, nĩguo ũkadecide atĩrĩrĩ, ndĩrenda karo, ndĩrenda cover, ũnengere cover ĩna indo cio ciothe. Ciothe. Kwĩ mũndũ ũngĩ agũkorwo nĩ wa mĩaka tuge 50, ndarĩ na twana tũnini, ndathiaga thibitarĩ, akauga atĩrĩrĩ, risk yakwa ĩrĩa nene rĩ, nĩ ingĩkoma thibitarĩ, no ndegũbatara kũrĩha outpatient. Oh, Egũkwĩra no atĩ wage kũrĩha outpatient? Ĩni, outpatient no wage, no inpatient no mũhaka. Ĩyo Oh, nĩyo no nginya. mandatory. Oh, Yes. ĩkoragwo ĩ nginya. Yes. Guothe, guothe. Guothe. Across board. Across board. Koguo mũndũ ta ũcio no uge atĩrĩrĩ, niĩ njĩrĩga thibitarĩ mĩaka 3 mĩthiru for outpatient. Kĩndũ kĩrĩa ndĩramakĩra nĩ rĩrĩ, ingĩkoma thibitarĩ. Koguo hĩndĩ ĩyo no uge atĩrĩrĩ, niĩ nengera inpatient, outpatient tigana nayo. Nĩngwĩbanga. Na inpatient nĩyo ĩ raithi na nĩyo ĩrĩhaga mbeca iria nyingĩ. Oh, okay. Nanyita? Nĩyo ĩ raithi na nĩyo ĩrĩhaga mbeca iria nyingĩ, tondũ ona ũngĩrora society-inĩ itũ rĩ, nĩ hinya wĩtwo harambĩ ya gũkũrwo magego kana ya outpatient Kana ya maitho. kana ya maitho, no inpatient ĩyo nĩyo ĩtũtindĩkaga, ĩyo nĩyo ĩtũtindĩkaga. Rĩrĩa wakoma Ĩĩ, thibitarĩ. Na ona customers yakwa, ona mũndũ akiuga, hey, ĩyo budget, ngamwĩra kĩndũ kĩrĩa most important wĩgitĩre nĩ ĩno ya inpatient. Ĩno inpatient. God forbid, ona nĩ wagaga kũrwara, ũkagĩa mũtino, ũkagĩa accident, hau Ĩĩ, nĩho nĩ rĩu gĩũkaga ũngĩtindĩkwo. gĩtaraire. Yes. So the first thing nĩ kũmenya exactly ũrenda gũ cover in which areas, nĩ inpatient peke yake, in and out. Ũtaũkwo mabataro Mabato maku, ti niĩ ngwĩre kĩrĩa ũrabatara, nĩwe ũke uge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, mbirũ ici cia magego nĩ cirandengeria, mbirũ ici cia kĩrĩa. Cia Nĩwanyita? Maitho. Yes, wataũkwo rĩ, namba tu wambe ũmenye atĩrĩrĩ, cover ĩno ndĩroya rĩ, ndĩrenda gũthiaga thibitarĩ irĩkũ, tondũ ti cover ciothe ũngĩthiĩ thibitarĩ ciothe. Nĩ nĩma nĩma. Twĩ hamwe? Let's assume we wĩ Nairobi, ũrenda gũthiĩ the big giants, The who's. Na mũndũ ũngĩ nĩ tuge kũ e Nyandarua, we e okay na Mission Hospitals, mũtingĩrĩhio ũndũ ũmwe na mũtingĩoya product ĩmwe. Oh, koguo ona thibitarĩ nĩ iramata na hiyo Thibitarĩ nĩ na ĩramata. location ya kũrĩa ũrĩ. Yes, na location ya kũrĩa ũrĩ. Hatirĩ bata woe kĩndũ so premium Na ndũka ũrĩhio mbeca nyingĩ mũno. Mũno. No we ona ũthiaga thibitarĩ maybe ya tarĩngĩ ya Mission Hospital, Na nĩ which is njega. very competitive. Koguo rĩ, insurance company maroraga makuga atĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ ndarathiĩ thibitarĩ ya goro mũno rĩ, reke tũmũhe ka discount. Ũyũ ũngĩ no ncici endete gũthiĩ Dubai hĩndĩ ciothe thibitarĩ, nĩ arĩhe premium nyingĩ. Wanyita? Koguo rĩ, ũkarora bado harĩa ũrĩ. Ũrenda gũthiĩ thibitarĩ ĩrĩkũ. Now that one, ĩyo ĩgũtaĩ he budget yaku. Rĩu budget yaku nĩ mbeca cigana? Ũrenda kũrĩha mbeca cigana mwaka? Twĩ hamwe? Ũgacoka ũkarora exclusions. Exclusions nĩ rĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ matarĩhagwo. Twĩ hamwe? For example, cosmetic surgery. Oh, hawa Ndĩrĩhagwo. hawanifanyi hawaniitiki BBL na Ta rĩngĩ kĩrĩa- we thaa ici na ũrenda gũkorwo liposuction. ũrona iniũrũ rĩaku nĩ rĩnini, ũrenda rĩnenanenehe, okorwo ta Oh, rĩngĩ he ũrenda andũ ma lips maranyihia manenenene, okorwo nĩ bust. Bust. Yes. Oh, icio itikavagwo. Koguo ũngĩkorwo nĩ objective yaku rĩ, health insurance ndĩgũgũteithia. We rĩha tu cash. Yes. Oh, Twĩ hamwe? okay. Yes. Nowadays, I think nĩ irakava mental health. Biũ. Nĩ nĩ irakava tũrakava mental health. Mental health. Ĩyo nĩ ĩrakava biũ. Okay. What about IVF? Nĩ kũrĩ iria kana bado? Yes. Twĩna IVF. For the premium covers ici cia igũrũ hanini rĩ, nĩ tũrakava infertility na kinya IVF. Yes, icio nĩ tũrakava. Kũrĩ iria citakavaga. Yes. No kũrĩ No iria angĩkorwo hena cikavaga. goal yakwa rĩu ndoka gwĩka Rĩu woka woka kũrĩ harĩ niĩ mabataro rĩ, makwa nĩ ĩni ngũgũtara, ngwĩre atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo ũrenda kũ achieve, ũũ nĩguo ngũkava. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkoe cover ĩno, oya ĩno. Twĩ hamwe? Ĩĩ, tondũ ta rĩngĩ kũrĩ andũ mendaga Maternity, he mũndũ ũrenda nĩ Rĩu rĩ, ĩyo nĩ ũgũthiaga the next Oh, the kĩndũ next. ũgũconsider, he kĩndũ gĩtagwo waiting periods. Hiyo nayo inagonganga mtu nje wewe. Na waiting periods nĩ rĩrĩ, nĩ ihinda rĩrĩa ũgweterera ũtananjia kũhũthĩra cover kana ũtananjia kũ enjoy a particular benefit. Ndũrĩhaga wanjĩtie. Ĩhĩ, ndũkwĩrĩha wanjĩtie. Why? By the way, why? Yes. I Why? would like to know why. Why? Nĩ kau nĩ tuge nĩ ta ka bump kana nĩ ka gate Nĩ gekĩrĩtwo kamũhĩnga. Ĩ, kũgirĩrĩria rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoragwo akomete thibitarĩ agateng'era hekaro kuoya cover nĩguo mũrĩhĩre thibitarĩ ĩyo. Twĩ hamwe kana nĩerwo atĩrĩrĩ, next week Monday wĩna surgery. Ah. Mbere ĩyo ndarendaga kũgũra insurance. Okay, agũra nĩ tondũ, okay. Ĩmũrĩhĩre kĩ surgery, you see? Koguo kwĩna kamũhĩnga kau. Okay. No mostly gakoragwo ke ga 30 days. Nĩ gakũgitĩra insurance. Nĩ kagũgitĩra, ti kanene mũno, no rĩu he tũ conditions tũmwe twĩkĩte research na tũka observe andũ amwe nĩ moyaga makĩmenyaga. Ta rĩu sana sana maternity nĩ abusagwo mũno. Oh, really? Ũkoya ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, he reke njoe cover ĩ ngarĩhĩrwo CS 300,000. No mbere ĩyo ndũroyaga. Koguo indo ta maternity nĩ cikoragwo na waiting period. Ĩkoragwo ya kahinda kaigana atĩa? Mostly 9 to 10 months, just to ensure that you don't claim within the Are you policy. serious? Koguo wait a minute, angĩkorwo ndĩrenda gũkaraciara next year December, Oya ũmũthĩ. njoe cover thaa ici, Yes. nĩgetha Oya ũmũthĩ. ngahota kũrĩhĩrwo. Ĩgũkorwo yarĩkia waiting period. Nĩ nine, oh wow. Ĩni. Kana mwahikania o ũguo rĩ, mũtananji gũbanga ũhoro wa ciana rĩ, mwe immediately. Oh, mũkoya hĩndĩ Yes. ĩyo. Yes. Yes, it's advisable to do that. Kaũndũ kangĩ gakoragwo na waiting period nĩ kĩndũ twĩtaga chronic illnesses na pre-existing. Chronic rĩ, nĩ mĩrimũ ĩno ĩtakoragwo na ndĩkoragwo na kĩhonia definite. Nĩ tuge indo ta diabetes, kwĩna cancer, Cancer. Kwĩna hypertension. Ĩyo nĩ ĩkoragwo na waiting period. Na mostly ĩrenjaga between 6 months to some 2 years, some 12 months. Depending na Depending na nĩ kambuni ĩrĩkũ ũrathiĩ nayo. Rĩu rĩ, ũngĩũka wĩna condition ta ĩyo, nĩ tũhotaga gũgũtara. Na andũ nĩ wonaga mũndũ wa mwĩra ũguo rĩ, akona kaba ahenanie atĩ ndarĩ na Ah, ndarĩ na- mũrimũ. No ithuĩ mũtithiaga nĩ gũthiĩ body check? Ti andũ othe mathiaga body check. Body Oh, really? check, body check sana sana ũkoraga nĩ kuma kĩndũ mĩaka 55 gũcoka na thutha, no 50, gũthiĩ na mbere. Gũthiĩ na Gũthiĩ na mbere. Oh, Sorry. nĩũkũmakĩtie. Gũthiĩ na mbere, no gũcoka na thutha rĩ, ũkoraga we rely on your word. Oh, ndakwĩra ndirĩ na Watwĩra ndũrĩ diabetes. pregnant, Ah. tũgetĩkia. Watwĩra ndũrĩ na Oh, mũrimũ. ndĩciragia nĩ mũndũ wothe wĩragwo athiĩ body Aca, check. ti mũndũ wothe. Nĩ tũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ utmost good faith. Utmost good faith nĩ rĩrĩ, your word should be true. Tũtire expect we So mũkora. what happens ingĩhenania? Rĩu unfortunately wahenania rĩ, ĩkoragwo ĩ very punitive kũrĩ wewe wahenania, tondũ number one, insurance company ĩna option ya number one gũkanja cover yaku mamenya nĩ wahenanirie. Na mathiĩ na mbeca ciaku. Na mathiĩ na mbeca ciaku. Number two, kĩu wahenanirie rĩ, nĩ tuge nĩ ya maternity, woka wĩ mũritũ na wahenania, hĩndĩ ĩyo ya delivery rĩ, ndũkarĩhĩrwo. Ĩĩ. Koguo encourageaga kaba warie ma, tondũ kana nĩ waria ma kana nĩ waria maheni, waiting period ĩrĩ oho. True, true. Oh, No no ũgweterera gweterera. Regardless. Ĩni rĩu assuming wĩna kĩndũ ta diabetes kana o mũrimũ o wothe, o any disease, ona arthritis kana kĩrĩa kĩngĩ, uke uge nĩ ma ndĩna arthritis, ũthiĩ through waiting period yaku ya mĩeri ĩrĩa wandĩkĩirwo, ũrĩkĩrio, ũkorwo ta rĩngĩ wĩna ga procedure nĩ gekũrĩhwo, tondũ nĩ marona ndwahenanirie. No okorwo nĩ wahenanirie, ũgakora hĩndĩ ĩyo ya procedure ũrerwo aca, nĩ wahenanire, tũtingĩ take up. Tũtingĩhota gwĩka atĩ. Yes. Koguo waiting period nĩ wega mũno mũndũ akĩgũra cover akorwo very clear. Ndũkagũre cover ũcoke ũthiĩ thibitarĩ wanji kuga atĩrĩrĩ, karona nĩ wahenirie, ndirarĩhĩrwo kĩna, ndirarĩhĩrwo kĩna. Na nĩ tũkoragwo twĩ very transparent. Customer oka agakorwo ataũkĩtwo nĩ cover ĩrĩa oya from day one, ũkamenya cover ĩno rĩ, thiaga thibitarĩ fulani, gweterera nĩ ihinda rĩigana ũna, maũndũ mau mothe, yes. Yes. So icio nĩcio misconception ya hihi cikoragwo kuo Ĩni. thĩinĩ wa thoko. Rĩu ũkona andũ othe rĩ, matinda makiuga, "Hey, andũ a insurance me maheni, andũ a insurance me maheni," no nĩ kwaga kwenda ku understand, makaga kwenda ku understand atĩrĩrĩ, cover ici rĩ, cihuana atĩa na cihuana atĩa. Nĩ ĩtariĩ atĩa? Yes. Alright. Yes. Na ndawa nĩ ikavaga ndawa? Ndawa, lab, x-ray. Ona ta rĩu mũndũ e mũrwaru, sana sana wonaga ta rĩngĩ andũ a accidents akĩrwo athiĩ mũciĩ ekagĩre physiotherapy mũciĩ, nĩ Oh, tũkavaga home nursing. Nĩ tuge mũndũ nĩ arifaywo India kana South Africa, nĩ tũgũkava maũndũ mau mothe. Actually they even wire the money, magagũteithia gwetha thibitarĩ, magagũteithia kũlias na consultant na magakũrĩhĩra. Insurance andũ mangĩmĩ understand, no mamenye okorwo gwĩ kĩheo kĩnene ũngĩhe we mwenyewe nĩ gũkorwo na insurance. Tondũ ndingĩona ũrĩa ũngĩkava ngari yaku insurance na ngari no ũgũre ĩngĩ. Mwĩrĩ ũyũ waku ũtangĩhota Ndũrĩ kũgũra ũngĩ rĩ, spare. ndũngĩũkava. True, true. Yeah. Na attitude ĩyo andũ marĩ atĩ, oh, insurance ĩ goro, insurance thikũ ici kinya twĩna payment plan, ona wenda kũrĩha mĩeri 6. Oh, tondũ another challenge ndoĩ nĩ From rĩrĩa ndataũkagwo, ndikĩũĩ kana thoko nĩ ĩcenjetie. Ta rĩu angĩkorwo tuge nĩ premium, ugire the minimum nĩ ya 500, 6000 rĩ, mũcibataraga ciothe? Thikũ ici rĩ, tondũ wa customer feedback, Yes, it was tũikarĩte very thĩ challenging. nĩ njũ- nĩ tũ- nĩ- customer nĩ manegenire mũno Nĩ na makarega wa kinya mbere. na makarega kinya kuoya cover. Rĩu ũrĩa twĩkĩte rĩ, Tondũ nĩ January ndarĩha bithi. Haya, nĩ ngari ndarĩhĩra insurance, ũcoke karoro kanyandĩkĩre Medical. 100,000. Thikũ ici ũkaga tũkaiguana nawe, ũrenda kũrĩha na mĩeri igana. Tũpartnerĩte na financial institutions na ma insurance companies, magatũhotithia customer oka na ndarĩ na ũhoti rĩ, tũkaiguana ũrĩrĩhaga mbeca fulani, yes, ũrĩrĩhaga mbeca cigana o mweri, tũgakũnengera, and your cover is active immediately you pay the first Nĩ installment. tũkuona situation maybe even andũ arĩa, tondũ ti andũ othe marĩhagwo na bengi, let's be honest. Ta rĩu, M-Pesa. he andũ marĩhagwo na njĩra ingĩ. He mũndũ wĩ sacco, nĩ kũrĩ na opportunity cia any other person? Andũ othe. Yes. Andũ othe. Rĩu ũngĩũka tũka agree, kwĩ mũndũ ũnjĩraga atĩrĩrĩ, reke ndĩhe na mĩeri 3, reke ndĩhe na mĩeri 4, reke ndĩhe na mĩeri That's ũguo. good. Rĩu tũkaiguana, yeah, just to be considerate, tondũ hey, economy rĩmwe rĩ, Nĩ nĩ wonaga ĩraritũha. Mũndũ arakwĩra atĩ rĩu nĩ bithi nĩ irio ngũrĩa kana nĩ insurance ngũgũra, you see? Right. Yeah. Ndina kĩũria haha, haugire ha waiting period, especially for, okay, njũrie andũ a pregnant. Haya, ta rĩu ingĩ ingĩrĩha ya mwaka ĩ expire, tondũ it's annual. Nĩguo. Yes. If nĩ nda renew ya mwaka ũyũ ũngĩ ũroka rĩ, do I still have to wait? No, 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 no. No, no, no. Koguo nĩ waiting nĩ rĩa mbere. Rĩa mbere tu. Na ndũka lapse. Lapsing nĩ rĩrĩ, renewal yaku yakinya rĩ, ndũkage kũ renew. Angĩkorwo ndoire January, renew January. Maximum tũngĩkũhe nĩ tuge renew February, thikũ 30. O 30 days. Na nĩkĩo ũrona twĩna tũ payment plans. Nĩ rĩrĩ, angĩkorwo njĩra ndũrĩ na mbeca ciothe, ngakwĩra atĩrĩrĩ, we amba wethe tũbeca tũnini tũ renew cover ĩno ĩ ndĩka lapse. Na rĩu wa renew rĩ, ona ũrĩhĩte tũnini rĩ, nĩ ũngĩ happen kũrwara rĩ, nĩ ũkũheo motungata fully? Yeah, we own cover. Ndũkwĩrwo ũrĩhĩte. No me assuming tũiguanĩte atĩrĩrĩ, tũrarĩha na mĩeri 5, True, true. twa divide 100,000 by 5 nĩ ngiri Ũguo nĩ 20. ngiri 20. Rĩu nĩ ũrĩhĩte 20 cia mbere. Nĩ warwara. Nĩ warwara. Ndũkwa As long as icio nĩ warĩhire, we covered. Yes. Tũra assume we ndũngĩũka korwo ũkĩenda gũtũtunya, koguo mbeca ici ingĩ rĩ, nĩ nĩ ũgũkorwo nĩ ũkũrĩkia. Yes. Yes. At most good faith again. Exactly. Haya. Eh, nĩgetha tũingĩre rĩu he businesses, tondũ nĩ njũĩ rĩu tũranjia ũhoro ya mũndũ kĩũmbe na nĩ njũĩ, ah, mũndũ wandĩkanĩte. Is it man, rĩmwe nĩ gũkorwo kwĩ mandatory, I don't know, nĩ wega kũmahe cover kana gũthiaga atĩa? Nĩ wega. Nĩ wega, tondũ nĩ tũtuona wĩna nduka wendagia maybe kĩ thimũ, something like that, na mũndũ wa one of your staff rĩ, nĩ agĩa Nĩarwara. accident. Yes, gwĩ cover ici mandatory cia wiba, kwĩna ici cia iria nĩ mandatory, icio nĩ watho wa thirikari. No nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, yathiĩ arĩho rĩrĩ peke yake, twĩ hamwe, nĩ wathiĩ surgery, mbeca iria uma ũrĩhwo nĩ ũrĩhĩrwo nĩ thirikari rĩ, nĩ ciahũthĩka. Nĩ ciathira. Mũndũ ũyũ na nĩ mũndũ waku wa wĩra rĩ, na ta rĩngĩ no even one of your best employees, wamũtiga ha? And you see, kwanza na biacara, andũ arĩa me biacara rĩ, mangĩoera andũ ao a wĩra rĩ, no menya nĩ maheagwo discount nene mũno. Tondũ nĩ Tondũ nĩ andũ aingĩ, na ũgakora kinya mũndũ wa biacara kinya nĩ ekwĩrwo werĩha na mĩeri 10, Nĩ tondũ nĩ kũrĩ mara understand nĩ cash flow nanyita, tũtirenda gũtai cash flow yaku. Koguo nĩ encourageaga mũno mũndũ wĩna mũndũ wĩna, what is it called, mũndũ wĩna ka biacara ga corporate. Ũngĩhota. Ũngĩhota. Na nĩ wega. I think it's only Hakiki, fair. Actually insurance na andũ mekwenda manyite hau, nĩwe ũreteithia, ndũrateithia mũndũ ũngĩ, ũragitĩra indo ciaku, ũragitĩra biacara yaku. True, true. Yes. All right. Yes. Na deal, tondũ nĩ njũĩ one of the, tondũ rĩu ndĩ mwena wa customer. Kaingĩ ĩkoragwo ĩ kambuni ng'ania nĩ ndĩrĩaga kũrĩha, ndatinda ngĩhũra thimũ ona ndoka handũ kae kambuni ng'ania. Delays hakinya nĩ marĩhi rĩ, ciumaga kũ? Na niĩ ndĩ ta muoi wa rĩu, ndĩ ta customer, nĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ gũ-consider, nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha nganyihia if there's some delays that yumĩte mwena wakwa rĩ, tũnyihie delays hakinya nĩ payment? Payment number one, kĩndũ kĩa mbere mũndũ agĩrĩirwo kũrora nĩ rĩrĩ, ũra insure na kambuni ĩrĩkũ? Industry ya insurance rĩ, nĩ tũkoragwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Insurance Regulatory Authority. Na nĩ makoragwo maheanĩte data ya kinya mĩrĩhĩre ya claims website-inĩ yao to the IRA, public. Insurance Regulatory Authority. Na ti atĩ nĩ thiri, ona ũngĩthiĩ nĩ ũkũ download wone atĩrĩrĩ, Nĩũkuona. nĩ a mararĩha claims na nĩ a matararĩha claims. Twĩ hamwe. Ah, so koguo ũhoro wa delays, kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ insurance ĩno rĩ, ũroya na kambuni ĩrĩkũ? Twĩ hamwe? Na nĩguo ũhote gũtaũkwo nĩ kambuni ĩrĩkũ njega rĩ, we rĩ wĩ mwena wa media, ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ ma media, niĩ ndĩ mwena wa insurance, ndaũkĩtwo nĩ mwena wa insurance. Koguo no mũhaka wahakikisha atĩrĩrĩ, wĩna broker very knowledgeable and very Mũndũ ũramenya. experienced Na someone who has you at heart, na not mũndũ rĩrĩ money. Responsible to you, mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenda nonsense anji kũnegenia gũkũ, reke ndĩmũnengere kambuni ĩrĩa Niĩ nĩgetha atekũngia. ta cũcũ mũkũrũ atete cabi. Koguo rĩu woka kũrĩ ithuĩ rĩ, ona he kambuni ũkaga ũgatwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuoya insurance na kũna, tũgakwĩra he kũu rĩ anga nĩ gwetha mũndũ ũngĩ, Ũkamũ kũu advise. tũtingĩgũtwara, tondũ tũgũgũtwara ũgoka gũtũnegeria. Koguo kambuni ĩrĩa ũratwara mũndũ, ĩyo nĩ very very critical. Yes. Yes. Right. Of course, tarĩu no ngorwo ndanjĩrĩria na premium tuge ĩrĩa nĩ ũndũ wa harĩa ndĩ. Nĩ wanyita i? Jehova nake agĩũke. Ĩni. Ah, mawĩra ma you know. Of course, kũhingũke. Kĩũndũ gĩgoka. Ĩni. Process ya ku upgrade or also life happens. Ũgekora nĩ ũrenda kũnyihia nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. To probably your needs ũkĩanjĩrĩria ticio thaa ici. Process ya ku upgrade na ku downgrade kana ĩhana atĩa? Angĩkorwo wĩ on cover, ah, nĩ tuge ũrarĩhaga ngiri tuge 12 per year. Per year. Let's use a modest figure. Na next year uge atĩrĩrĩ, he niĩ ndĩrona ta maũndũ maikarĩte wega ĩ, ta kuotĩra budget ka ngiri 50, tũgũkũ upgrade, na tondũ wa warĩ already on cover rĩ, waiting period nĩ ciathirire. Koguo gũthiĩ na mbere na kuenjoy higher benefits na gũtirĩ waiting period. Oh, okay. The same applies. Warĩ wa ngiri 50 ũkĩrĩha, ũkĩnjĩra he karo, niĩ ndĩrona eke nyambe ndĩhe inpatient only ĩ. Kana ta rĩngĩ nyihĩria kabeo, ndĩna budget ya ngiri 30. So the same will, you will be downgraded. Nĩ tũgũikara thĩ tũiguane nawe kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Tũkũ downgrade, na tondũ waiting periods nĩ ciathirĩte rĩ, cover yaku ndĩgũkorwo na waiting periods. Yes. Twambe tũikĩrie tũgĩcokerie rĩu, maybe tũrikerike na njĩra ndikandikĩru hakinya nĩ mathibitarĩ na mũrĩguo nĩ kũrora kĩ hihi kũringana na mabataro make. Mwĩrori wa Kameme TV, ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ, mũno hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kwĩgitĩra we mwenyewe. Of course thirikari nĩ tũgitagĩra na nĩ tũguo twerwo, please, we ng'ang'ana, we ĩka part yaku, tigana na we ũtararuta, do your part, kaba tũgakĩra rũĩ rũu twakinya hau, nĩgetha ũgatigĩrĩra atĩ at least nĩ wa maximize kĩrĩa wĩ nakĩo. Na ũngĩenda kuoya yaku individually, nĩ makinya marĩkũ aguo nĩ gũkorwo ũgĩkinyũkia? Twambe tũikĩrie, coke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation. Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide. Ama nisonge kando muendelee kuwana kama wajinga? I gave you one job. One job, Steve. Not stupid. Who doesn't want to be around Jackie Matibia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ-download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life, gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgĩcokeria haha thĩinĩ wa Kameme TV tũkĩaranĩria na mũndũ gwĩtwo Carol Njoroge tũgĩtaũkwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno makĩria, of course nĩ kũrĩ kũrĩa wega na kwĩgitĩra kumana kũrĩ mĩrimũ. Ĩyo nĩyo responsibility yaku ya mbere gũtigĩrĩra atĩ ndũna expose. No o ta ũrĩa tugaga nĩ gũkaga gĩtaraire na ũgakorwo nĩ na gũtirĩ mũndũ ũhũraga mũndũ wĩraga mũrimũ ũke gwake, kana nĩ waku kana nĩ wa your family members. Na nĩmwe nĩ wega gũkorwo at least wĩbangĩte. Na nĩ njũĩ nĩ gũthiaga scenarios ũkarwara maybe cover igakĩra kana ĩgagĩkĩria hau, but at least hena ikinya wakinyũkĩtie ona ũgĩkinya nĩ hau. Na nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno makĩria, na twanaikia nĩ ngũkũrĩtie ũhoro wa thibitarĩ. Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ ũkũni guide hakinya nĩ thibitarĩ ĩrĩa ngũthura? Ah, ĩrĩa ũgũthura gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ kana? Yes. First and foremost, nĩ kwanjagia na o ta ũrĩa thirikari ĩkoragwo categorizĩte thibitarĩ rĩ, kwĩ cithiaga na levels all the way to level 5 hospital. And I think mostly ũgaidagwo nĩ rĩrĩ, ũrenda gũthiĩ kũrigitwo kĩ. Nĩ tũtue wĩna homa, nĩ ũrĩgĩthiĩ level 5? Ĩyo nĩ You'll go to a clinic. You'll go to, ũgũthiĩ clinic hau mũciĩ. No angĩkorwo ũthiĩte clinic ndũrahona homa ĩno, ũkaribayo gwĩ specialist, ndũrahona, no na rĩu hau nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ya referral. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkũ guide nĩ ũraigua ũru ha, ũrenda kũrigitwo. O mabataro maya twambĩrĩirie namo harĩa kabere. Ĩyo nĩyo ĩkũgaidaga. Ona hĩndĩ ĩrĩa wĩna insurance, nĩ tũgũtaraga mũno ndũgatinde ũgĩfocus gũthiĩ mũno mwena wa specialist. Amba ũthiĩ, tondũ ta rĩngĩ ũkoraga General. Ĩni, ũkoraga nĩ irio ũrarĩire njũru, nĩ homa wĩnayo, rĩu ũgũthiĩ ũrĩhe specialist mbeca nyingĩ na ũngĩrĩhire ngiri ciringi ngiri magana ciringi 500 no ũrigitwo. Yes. Thirikari itũ nĩ ĩgeragia mũno, and I like that, nĩ ĩgeragia mũno gũtũgitĩra. Koguo nĩ kũrĩ na Social Health Authority na ĩrarĩ NHIF, nĩ Ĩtagwo kwĩna SHA. SHA, na nĩ tũrarĩha. Na nĩ important, nĩ wega. Nĩ wega. Nĩ wega. Nĩ wega. Na rĩu mũndũ no arũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩhĩire rĩ, hena bata ningĩ ngorwo na cover, insurance cover? First and foremost, reke nyanjie na kuga atĩrĩrĩ, ũmenye SHA nĩ watho. Nĩ wa bũrũri. Yes, SHA nĩ watho. Na hĩndĩ ciothe watho rĩ, ũimplementagwo kũndũ guothe across board. Yes. Advantage ya SHA, ũndũ ũmwe kwanza nyambe njĩre mũthikĩrĩria nĩ atĩ ona wĩna private medical cover, no mũhaka ũkorwo na SHA. Okay. No mũhaka. No mũhaka. Assuming bill yaku nĩ 100,000, cia SHA ciarutwo rĩ, insurance ĩrĩhaga icio ingĩ. Koguo angĩkorwo ndũkũrĩhĩte SHA, O nĩwe ũkũrĩhĩra cia cia SHA angĩkorwo nduma na kandi ĩyo. Yes. Yes. Nĩ wega amenye ũguo. Oh, koguo nĩ no nĩ mandatory. Nĩ man, nĩ watho. Na tũtingĩwepuka, na nĩ watho na wĩho. No ũkoraga mũndũ akauga atĩrĩrĩ, niĩ ngĩrĩhĩte SHA, ũrakĩnjĩra njoe cover private nĩkĩ? Na ingĩenda kũheana example ya nyũmba ĩgĩakwo. Nyũmba ĩgĩakwo wanjagia na foundation. Mũthingi. In this case, SHA nĩyo foundation. Nĩguo mũthingi waku. Nĩguo mũthingi. Amba wambe mũthingi. Mũthingi waku nĩ SHA. No nĩ ũrenda thingo, nĩ ũrenda mabati, dirisha, interior design, ĩyo rĩu nĩyo private cover. SHA ũkoraga he thibitarĩ ĩmwe gũkũrĩhĩra ũrĩrĩ peke yake. True, true. Twĩ hamwe? Gwĩ kũngĩ ĩgũkũrehera maybe a quarter ya mbeca iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩhĩrwo. Nĩ watũmwo na nja, ndĩrĩha. Twĩ hamwe? Kwĩna specialist ũrenda kuona, ndĩmũrĩha. Nwanyita? Kwĩna mĩrimũ ĩngĩ ĩrehaga mbeca nini mũno. Koguo tũngiuga atĩrĩrĩ, private cover nĩ nyũmba rĩu ĩno waka igũrũ wa mũthingi waku wa Waku. SHA. Koguo amba wambe mũthingi. Amba wamba mũthingi rĩ, rĩu nĩho private cover yũkagĩra. Nĩ ya gũgũteithĩrĩria atĩ we wĩna freedom ya gũcagũra ũrĩa ũrenda kũrigitwo. Yes. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrwaru ta kwaga freedom ya gũcagũra. True, true. Koguo wĩna SHA rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩ limited. Ũgakora ta rĩngĩ kũndũ kũmwe rĩ, marakora no ũthire public. No ũthire dispensary, no ũthire kĩ, no nona wĩna private cover nĩ waheo liberty, nĩ ũkũhota kũthiĩ kũrĩa kũndũ guothe kũrĩa ũrenda. Yes. Data tondũ nĩ njũĩ niĩ no njoe na include andũ arĩa angĩ. Ũngĩ include andũ nginya aigana thĩinĩ wa cover yaku? Itũ nĩ ona ũngĩenda kũ include, tũrakĩoya kinya polygamous families, andũ arĩa mena atumia aingĩ. Nĩ kwĩna services ta icio? Ĩni. Ona assuming wĩ mũtumia wa kana kana mũndũ ũngĩ ahikĩtie atumia atatũ, no mũtumia na ciana ciake inyanya inyanya inyanya. Makoragwo kũu. Tũmaheaga group cover na magakorwo me Nĩ kũrĩ na covered. motungata ta mau? Ĩni. Ona nĩ ũkoraga situation rĩrĩ, era ĩno itũ ya millennials, kwĩna a lot of baby daddies and baby mummies, maũndũ ta mau. Ũgakora baby daddy rĩ, nĩ arenda gũkaba mwana, no ndarenda no ndarenda gũkaba nyina. Twĩna kaba ya ciana peke yake. Tũgakaba mwana ũcio na akaneo kandi, koguo mwana ũcio atekũigua wega rĩ, arĩthiaga o thibitarĩ. Nĩ tũgeretie gũkorwo twĩ very inclusive. Mbere ĩyo ũrakoraga mũndũ Industry nĩ ĩkũrĩte, ĩrathiĩ incorporated. Mbere ĩyo ũrakoraga mũndũ akinya mĩaka 65 akaga kaba biũ. Thaa ici kinya mĩaka 99 nĩ tũroya. Yes. Nĩ kwĩna products. Kwĩna products. Yes. In terms of future ĩhana atĩa warora thĩinĩ wa industry ya especially health insurance? Nĩ maũndũ marĩkũ tũrona mokĩte macenjetie kuma hau kabere o ũrĩa tũrathiĩ na mbere? Maũndũ marĩa macenjetie mostly no to acknowledge technology and more, so, more to say AI. Nĩ hakinyĩte handũ rĩu nĩ tũrahota kinya kwendia cover mitandao-inĩ, nĩ tũrahota gũ distribute andũ arĩa me diaspora, Nja ya mena endwa ao gũkũ Kenya rĩ, mũndũ wĩna kũu nĩ ekũingĩra website-inĩ na agũre cover, mũndũ wake atũmĩrwo kandi. Koguo nĩ tuge technology nĩ ĩteithĩtie mũno ũkũrĩri-inĩ wa insurance ya health. Ũndũ ũngĩ tuonete ũtũteithĩtie mũno nĩ tuge industry of the insurance rĩ, nĩ maikarĩte magathondeka solutions kana Ihonia. Maũndũ marĩa andũ marabatara. Na ta ũguo ndakũgwetera, mũndũ nĩ arenda kũ-insure mwana peke yake, mbere ĩyo gũtiarĩ, thaa ici kwĩna. Mũndũ nĩ arenda kũ-insure mamu wao wa mĩaka 80, mĩaka 90, mbere ĩyo gũtirarĩ, thaa ici kwĩnacio. Mũndũ nĩ arahota kũrĩha in premiums kana marĩhi ma insurance kahora kahora, mbere ĩyo gũtirarĩ, thaa ici kwĩnayo. Koguo future rĩ, nĩ very bright. Haha kabere rĩ, nĩ egũkinya handũ ũrĩhotaga kũgũra just na thimũ, no ũkahota ũtarĩ na kwenjeza. Na protocols Yes. nyingĩ. Ũtarĩ na protocols nyingĩ. Yes. Yeah. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩgirĩrĩria mũndũ kũrĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire? Kũrĩhwo wĩ mũrwaru kana? Yes, kũrĩhĩrwo thibitarĩ ũrĩa ũrĩhĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩgirĩrĩria? Koguo wĩ woka cover, warĩkia waiting period na wage kũrĩhĩrwo, no maheni. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ona hena atĩ ũhenanĩtie hau hena thĩna? Ĩĩ. O maheni maika peke yake? Peke yake. No warĩtie ma ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ ndaunĩkĩte kũgũrũ last year na rĩmwe nĩ kũrurumũkaga na tũkamenya ũguo na nĩ ũninĩte waiting period, gũtirĩ mũndũ ũngĩaga gũkũrĩhĩra thibitarĩ. So kĩa muhimu mũno nĩ kũ disclose, nĩ kwaria ma. Kwaria ma. Ndĩ diabetic, nĩ ndĩ hypertension, nĩ ndĩ ndekwo surgery. Ndĩ mũritũ. Aria tuma, tondũ Kenya nĩ tũrĩ kamaheni keho, nĩ tũrĩ kau, nĩ twendete kũhenania mũno. Kora nĩ corruption kila mahali. Ndũteithagia, tondũ ũkoraga kambuni ici cia insurance ikoragwo ciandĩkĩte mandagĩtarĩ. O nĩ mekũmenya. Ĩni, ekũrora bairũ yaku na amenye atĩrĩrĩ, kũgũrũ gũkũ gũtingĩkorwo kũraunĩkire ira. Yes. Aria tuma. Nĩguo. Yes. Mĩrimũ ta COVID nĩ included, tondũ rĩu of course nĩ nĩ included. COVID nĩ fully covered. Nĩ Yes, included. yes. Fully fully covered. Vaccines cia ciana mbere ĩyo citarĩ covered, thikũ ici nĩ tũkavaga. Ĩĩ, thikũ ici ona nĩ tũra extend to the HPV ĩno ya cervical Yes, ya cancer. cervical Ĩĩ, nĩ cancer. tũra extend covers to such mental health, na nĩ tũrageria mũno rĩrĩ tũtige gũ focus mũno na kũrigita ũcio, tũkorwo na kũgirĩrĩria. Koguo nĩ tũkoragwo na forums cia medical check up. Nĩ megũthomithio. Tũkarehe matu nutritionist makamarĩria, tondũ nona rĩmwe rĩmwe lifestyle nĩyo ĩtũthũkagĩra. Ĩtũmaga nĩyo ĩtũkinyagia ĩtũkinyagia hau. Misconception irĩkũ mũndiraga nacio nyingĩ, mawĩtĩkio marĩa mekuo? Insurance nĩ mĩkora, that is number one. Ĩyo ya mbere. That is number one. Iria ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. And it's unfortunate tondũ kũrĩ andũ managĩte mbeca in the industry-inĩ ĩno itũ. Tũti ndingiuga atĩ nĩ maheni. True, true. Ĩĩ, no bũrũri witũ nĩ ũcenjetie na mawatho na katiba ĩgacenjia mũno kũgitĩra mũgũri na kũgitĩra arĩa twĩtaga rĩu consumer. Koguo kwĩna mawatho maingĩ mũno ma gũkũgitĩra we ta nonsizi ũngĩgũra policy. Ũrĩa ũtangĩthiĩ hathara ya gũte mbeca icio. Ũndũ ũngĩ, misconception ingiuga nĩ atĩ insurance ĩna goro. Ndakwĩra haha twĩna cover ya 6000 per year. No wone kĩrĩa wĩ Koguo ona mũndũ assuming wanjia wĩra wake wa mbere, o ũrĩa ũhuana rĩ, kana nĩ wa kĩbarũa kana nĩ wa kĩrĩ, angĩkorwo e serious nĩ ekũhota gwĩcover na insurance. Na kaũndũ kau gakuga atĩ insurance ĩ maheni, ũkoraga mũndũ ũrĩa uga ũguo we nĩwe wahenanĩtie mbere. Koguo nĩ wega na nĩ wega kwaria na mũndũ ũrĩa ũrakwenderia bima, kana nĩ kambuni kana nĩ broker, agakwerezera terms and conditions. Ĩtagwo atĩa? Mĩkana na kĩ? Mĩkana na mawatho. Ĩĩ, nĩguo ũkaingĩra hau ũkĩmenyaga. Na ũgathoma. Na ũgathoma. Tũtithomaga. Kwanza ũndũ ũngĩ, Kenyans gũthoma ona ndiũĩ maugaga ũngĩenda kũhitha kĩndũ kuma kwĩ mĩkenya mĩingĩ ibuku-inĩ. Matithomaga. Nĩ yũkaga ĩhana ũũ. Rĩu nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, aria na broker ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ nĩguo agakũhota maũndũ marĩa aramenya maya no makũhande. No makũhĩnge. Akahota gũkũ-highlightĩra. Yes. Nĩ ũgwetire IRA. Yes. Ndĩ ta mũgũri rĩ, ingĩigua nĩ ndahĩngĩcwo rĩ, nĩ kũrĩ room ya gũthiĩ kũ report kambuni ĩrĩa ndĩicuĩte nayo, na ingĩkorwo ndĩna grounds, nĩ kũrĩ ũrĩa ingĩhota kũ report kwĩ IRA? Yes, nĩ marĩ. Ona ũngĩingĩra report website yao, nĩ marĩ harĩa customers mafindaga complaints, na nĩ marĩ kinya department ng'ima ya kũndirana na consumer na mateta. Ĩĩ. Ndigerie mũno ũrĩa gũthiĩ na mbere na kũu thĩiniĩ, no for sure we wĩ ta mũgũri wĩ protected, nĩ ũkũhota kũ-report mũndũ ũrĩa ũkwendeirie, ona to kambuni, ona agent, ona broker angĩkũhĩtĩria, nĩ ũkũhota kũmũthita kũu. Nĩ ũkũhota. Ĩĩ, na makoragwo me very very aggressive gũ protect consumer. Kũmũgitĩra. Yes. Okay. Yes. Mateta maingĩ maimaga kũ? Nĩ kwaga gũtaũkwo ĩ? Kwaga gũtaũkwo. Kwaga gũtaũkwo na kũgũra policy, tondũ andũ nĩ maragũra. O ũrĩa ngwĩrire, no mũhaka we mwenyewe ũmenye atĩrĩrĩ, mabataro makwa mahuana atĩa. Hĩndĩ ciothe ũngĩaga kũmenya mabataro maku, ũke uge atĩrĩrĩ, haiya ng'ania rĩ, nengera kamateo, ona ndũrenda kũmenya kana ina maternity kana ina kĩ kana ina kĩ. Ĩna magego kana ĩna maitho. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa claim gũgũthiĩ atĩa? Yes. Kwaga kwĩmenya, kwaga kũmenya exactly nĩ kĩ Nĩ kĩ ndĩrenda. ũrabatara. Hau nĩho nyonaga hena. Arabu kĩndũ kĩngĩ, o ũrĩa ndakwĩra, maheni. Lies. Lies. Ũgakora mũndũ arauga, niĩ ona gũtirĩ kũndũ mĩaka 10 ndirĩ ndaingĩra thibitarĩ. Arĩ kũira. Atĩ ira nĩ arathiĩ go through dialysis as we speak. Koguo hĩndĩ ĩrĩa egũthiĩ adiagnoswo nyamũ ĩyo rĩ, namenya nĩ mekũrega kũrĩha na ĩgakorwo ĩ very emotional, unfortunately, tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru, kambuni nĩ yaga kũrĩha. Of course na the nĩ company wohenanirie. Rĩu ũkagĩa na mbica njũru. Mũno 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 mũno. Mũno makĩria. Koguo nĩ wega kwamba, o tũraugire, the first thing nĩ kwamba kũmenya mabataro maku. Wambe We ũmenye kĩrĩa ũrabatara. Wĩ ta mũndũ. Ndete hana atĩa hakinya nĩ ũrĩa akenya mathiĩte moete, na also in terms of gender tũhana atĩa? He hau nĩ tũra struggle hau rĩ. Nĩ a mara struggle. Can you imagine, Kenya twĩ andũ mirioni tuge 50, only 3%. Ĩĩ, nĩguo, I think, eh, I think yes, I saw that. Na ũmenye 3% nĩ insurance cia mĩthemba yothe, kinya cia ngari. Koguo medical ona no tũmĩhe 1 point 1 point. Na ti atĩ rĩmwe njugaga Kenyans nĩ tũrutaga wĩra twĩ kĩo mũno, no ignorance itũ rĩmwe nĩ 3% nĩ insurance yothe yothe across itukanĩtio, nginya cia across ng'ombe board, iria kinya tũkwaragĩrĩria. cia chiwawa ciothe. Iria tũkwaragĩrĩria. Ciothe. Koguo arĩa megitĩte na health nĩ anini mũno. Mũno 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 mũno. Na nĩkĩo every other time ndũkwaga harambĩ WhatsApp. Yes, na ngwĩciria twĩ ta bũrũri rĩ, nĩ tũkwenda tũgerie ona Kũgĩa twĩ na gĩthomo, individuals we need a lot of na rĩrĩ na awareness. gwĩtĩkĩra gũtuĩka responsible for our own health, ona our own bills, tondũ nĩ hagakinya handũ bũrũri ũyũ ũrĩa ũrathiĩ rĩ, he ka generation gagoka WhatsApp icio gatikarutaga mbeca. Acigae kuo nĩ gakinyĩte. Ĩni, ona gakinyu. Kajenzi nĩ gakinyu. Gũtirĩ ũndũ in fact marauga tiga rĩu ona kĩ, ona kũheana cekeri ũrĩa ati ithuĩ twatũmagĩra mũciari. Ours hawataki, pesa yangu ni pesa yangu. Koguo we Na rĩ, ũhakikishe kinya ũkũrũ-inĩ waku no ũhote kwĩgũrĩra cover. Nĩ bangĩre. Yes. What? Yani gĩcunjĩ kĩnini ũguo. Very small. Na tondũ wĩ ground rĩ, thĩna wĩ ha? Hau harĩ rĩ, ignorance, kwaga kwenda kũmenya. Na to insurance ya health. Oh, ona ici ingĩ. Ona ici nginya ingĩ. Cia mabiacara. Ona ndĩraragia na mũndũ ũngĩ hau ũtũkuagĩra parcels, ngamũria atĩrĩrĩ, ĩ by the way rĩ, wĩna accident ya insura, ya wĩna insurance ya accident? Anjĩra atĩrĩrĩ, ngani hiyo tena ndoĩ, na akoragwo e bara-inĩ every day. Time. Nĩ na nduthi. Yes, koguo kinya tũ tũndũ basic no ta accident cover, that's a very critical cover, ũgakora andũ matirĩ na kau nĩ gakaba ũrarĩha 1,200 mwaka mũgima, no mũndũ ndarĩ. Ona mabiacara magĩ ũgakora matirĩ. Biashara, unfortunately, ta hĩndĩ ĩno ya maandamano andũ nĩ mateire mbeca. It's very very Mĩaki. unfortunate. Mĩaki, andũ nĩ mokire magoons maiya, he hĩndĩ merĩga gũkorwo makĩiya indo gũkũ, makaiya, ndũrĩ na cover. Nĩ wega, nĩ wega njugaga onokorwo ndũragũra rĩ, menya. Ĩkorwo wĩna ũmenyo, amba ũgĩetha Menya. information. Yes, menya. Gwĩciria rĩu tũrĩbundithagio nginya kanitha tondũ Menya, ithuĩ nĩ tũrutĩire kũmathomithia nĩguo rĩrĩ ũdecide, ndũkanoge atĩrĩrĩ na ndioĩ, ũkoragwo yes nduoire no nĩ woĩ. Okay. Yes. Tondũ nĩ ũkoretwo kuo rĩ, nĩ kũ tũngĩ compare na mabũrũri marĩa mangĩ? Tuge, always compare na marĩa mathiĩte na mbere, ta the first world. A Singapore na arĩa angĩ. Ĩĩ, na kũrĩa kũngĩ. Nĩ atĩa tũngĩka gũtigĩrĩra atĩ wa mbere kwĩna uptake, andũ nĩ moya na kũ improve motungata thĩinĩ wa sector ĩyo? First things first, nĩ kwamba gũthomithania. Gĩthomo nĩkĩo kĩa mbere. Twambe Ũũ tũreka tũthome. rĩu. O toguo ndakora ndorire mũndũ ũrĩa ũnderivagĩra parcels accident insurance, aranjũria hiyo ni gani. Ngwĩciria kuma school level, nona haha kinya twĩ high school tũgĩthoma ũhoro wa business studies, maũndũ ta insurance magĩrĩirwo gũkorwo me curriculum-inĩ. Ĩndĩ twathomire insurance. Nĩ twathomire? Business tutidai. Campus nĩguo twathomire. Oe ndiĩ campus, ndiekire business ni. Oh. Harĩa nĩ private, ndĩraria ũhoro wa secondary. Karĩ gapati kanini. Kanini mũno, nona o ta ũrĩa thaa ici tũthomithagio savings, tũthomithagio savings kuma ha? Actually tũthomithagio it's a very small thing. Nwanyita? Yes. Koguo ona kinya yani insurance I rĩ, feel also ĩguo nĩ gũkorwo maybe incorporated in kĩndũ ta biology, tondũ ona rĩu nĩ ĩra link na kĩndũ gĩgwĩtwo, no, it's true. Kana mathabu. It's health, yes. Yeah, it's health. It's It's health. Health. Tondũ rĩrĩa waga gwĩka prevention, rĩu ningĩ tuoka curative, tondũ ĩno nĩ mwena wa wa curative. Ĩĩ, nĩma nĩma. Na Nĩma. ngwĩciria Nĩma. nĩ tũgĩe na prevention nĩgetha rĩrĩ ona tũtige gũkorwo na burden nyingĩ mũno mwena wa curative. No ngwĩciria ona andũ mangĩthoma mũno na metĩkĩre gũthoma, tondũ nomenya kwĩ gũthomithia na gwĩtĩkĩra gũthomithio. Gwĩtĩkĩra, oh yes, mau nĩ maũndũ merĩ tofauti. Yes, metĩkĩre gũthoma mĩthemba ya insurance, na hĩndĩ ĩyo ũrathoma rĩ, ndũrathoma ũgũre, gũthoma ũmenye. Ũtaũkwo na wĩre na wĩrĩre mũrata. Yes, thoma ũmenye nĩguo ona wona kĩndũ ũkeciria atĩrĩrĩ, na handũ haha rĩ, ingĩhũthĩra 500 ndĩ save mbeca nyingĩ mũno. Yes. Tũtige kũrora tarĩ it's from an aspect of nĩ kũ take ĩratake. Wone nĩ kwĩhe ũrehe. Ti kĩndũ Wone nĩ kĩrehe, kwĩhe. nĩ kwĩhe. No tarĩu wegũrĩra insurance cover nĩwe ũre protect. Ũrehe. Ti mbia irora. Ti mbia irora, yes, na tondũ thaa ici wa katiba na mawatho nĩ macenjetie mũno kũgitĩrĩra mũgũri rĩ, kũgitĩrĩra consumer rĩ, no ũkorwo na confidence atĩ industry gũtirĩ kũndũ mbeca ciaku cigũthiĩ. Hau gabere kwĩna kambuni cianagwa, that is the truth, na tũtingĩ na mau nĩ ma Tũtingĩ dispute. Na tũtingĩ dispute. No in the recent past thirikari nĩ ĩkoretwo ĩ very very proactive gũthondeka mawatho marĩa maragitĩrĩra consumer, gũkorwo na department icio cia IRA cia kũgitĩrĩra consumer, nĩguo we wĩ mũgũri wa insurance ndũgathiĩ hathara harĩa ũtagĩrĩirwo gũkorwo Ũgatigwo wĩ ũgĩthiĩ. mũgitĩre. Na rĩu ũgakora insurance companies, tondũ wa maũndũ mau rĩ, me very vigilant, nĩ hinya ũ age kũrĩhwo kĩndũ genuine, yeah. Nĩ gũthiaga scenario igakira. Mbeca. He mĩrimũ ũkaga ũgatuĩka rĩu nĩwahũthĩra cover yothe. Ĩni, na nĩ yathira. But oh wow, rĩu nĩ ũguo. Ĩu nĩ ũguo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩkĩka na situation icio ciana happen. Ciana happen maingĩ, ũgakora ta rĩngĩ wĩna cover ya 1 mirioni, mbirũ nĩ yoka 2 mirioni, rĩu insurance ĩkarĩha 1 mirioni, mirioni ĩyo ĩngĩ rĩ, Ũgebanga. No ũkeiga atĩrĩrĩ, handũ ha gwĩka harambee ya 2 mirioni, ndeka ya 1 mirioni. At least there's Handũ ha something kwendia kĩngĩ. mũgũnda wakwa wa 2 mirioni rĩ, ndendia kĩndũ kĩngĩ kĩnina nini, kana ndakomba mbeca nina nini. Yes, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩthira. Ĩĩ. Tondũ na ona wĩna 10 mirioni no cikĩre. Yes. Ĩĩ. Nĩ yũkaga Rĩu gĩtara-inĩ. wĩkaga rĩ, nĩ gũgũ haha he ici 10, yeah. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru to ũkĩgeria kwendia kĩndũ wĩna ihenya? Gĩtithiaga. Ona tige wendagia ũru. Biũ. Rĩu ũkoraga wĩna mũgũnda probably wa Say 10 million, no tondũ ndũrĩ nginya na mathaa ma gweterera, ũtindĩkirwo, yes, ũkenda kinya mirioni 3. Ta rũhiũ rũtuĩku, yeah. Alright. Na hihi in terms of tũrĩa ugire nĩ bũrũri wothe wa Kenya harĩa ũrĩ no ũgĩe na kĩndũ gĩaku regardless o county ĩrĩa yothe ũrĩ? What do you mean? In terms of all our counties rĩ, nĩ kũrĩ na motungata mangĩhota kũni mathibitarĩ? Ĩni. Okay. Tugi, o, insurance providers rĩ, me kaunti ciothe. Ciothe. 47. Na nĩkĩo wonaga kinya andũ arĩa marutagĩra wega kaunti icio rĩ, nĩ matungatagwo kũu. No kũrĩ, okay. Platform no ĩyo. Ĩni. Ĩĩ. In terms of, nĩ maũndũ marĩkũ ma outside the industry mara ma affectaga, tondũ he hĩndĩ nĩ thogora ũrongereirwo kana ta kũrathiĩte? Ĩĩ. Ũiguaga kwĩ na magoti. Maũndũ marĩa matũ affectaga mostly nĩ politics. Ũteti. Sana sana politics. Na mostly ũ affectaga negative. Negatively, ũgakora kinya kaũndũ kega rĩ, nĩ kahakirwo ndoro. Matoro, yeah. Tondũ nĩ tax yake yongereirwo. One of the insurance, I think, Ĩĩ. yarĩ ya on motor, but He hĩndĩ twongereirwo tũgoti na NSSF, maũndũ ta marĩa mahutanĩtie na insurance. Nĩmekũhutania na inyuĩ. Rĩu ũgakora mũndũ kinya kĩndũ kĩu kĩa NSSF kĩmũrakaririe, ona ndarenda kũigua ũndũ ũngĩ, no actually angĩikara athome kana atarĩrio ũhoro wa NSSF ĩyo rĩ, nĩ ekuona ti njũru. Nĩ gũkoragwo na room ya industry, tondũ thirikari nĩ one entity na nĩ yagĩ provide SHA, ĩĩ ĩĩ na of course industry nĩ private. Nĩ kũrĩ, nĩ gũkoragwo na metha ikaragwo ya kũ discuss mũkenya kĩrĩa gĩkũmũ favor as much as andũ erĩ nĩ tofauti, no goal nĩ mũkenya? Yes. Policies. Actually kwĩna committee ya the private and the public health sectors ĩrĩa maraikara thĩ kũrora maũtungata maya, na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, gũtirĩ cover private ĩngĩrĩha SHA ĩtarĩhĩte. Hau nĩho collaborations ciũkaga. Ciũkaga. Collaborations ingĩ ciũkaga na rĩrĩ, gwĩ kũndũ gũtarĩ na, gwĩ kũndũ ũkoraga the public hospitals are very strong and they are giving very good service. Kiambu County kwĩna mathibitarĩ ma thirikari. Mbere ĩyo ũrakoraga atĩrĩrĩ, private rĩ, ndũngĩrathire thibitarĩ wĩna kandi private, ndũngĩrathire thibitarĩ public. No rĩu tondũ wa partnership ĩno rĩ, nĩ ũrakora kinya thibitarĩ ici public na clinics public rĩ, nĩ ciroya kandi cia private insurance. Oh, nĩ kũrĩ na Rĩu nona ihoya. ga collaboration kau karoka gokĩte. Yes. Okay, koguo nĩ kũrĩ na ũnyitanĩri ũcio. Ĩni, ona development ya policies imwe nĩ tũkoragwo twĩ hamwe mũno, yeah. So basically nĩ field ĩrathiĩ ĩkũrĩte na nĩ njega. Ĩkũrĩte mũno. Ĩkũrĩte mũno, na Kenyans mangĩmĩ embrace na magerie kuona wega wa health insurance, nĩ tũkwĩguna na hathara nyingĩ, nĩ tũkwĩguna na gũte mbeca kana kwendia mĩgũnda, properties, ona depression ici, tondũ ũrakora mũndũ rĩ, yes, nĩ arakĩrĩhire mbirũ na arainũka, no rĩu gũtirĩ kĩndũ arĩ account, ona gũtirĩ kĩndũ angĩendia. Rĩu mũndũ ũcio wamũtiga ha? Ndarĩ ona kĩ. Ndarĩ ona kĩ. Nĩ ta kwanjia from scratch. Yes, na wĩ mũrwaru. Koguo rĩ, twĩna collaborations nyingĩ mũno, by the way, sana na thirikari. Ciroka kũguna mũkenya. Yes. Right, na nĩ njũĩ nĩ twaria maũndũ maingĩ, no nĩ nyende ũririkanie mwĩrori nĩ atĩa ũtangĩenda ariganĩrwo harĩa kamera number 2. Ũndũ ũmwe itangĩenda mwĩroreri ariganĩrwo nĩ atĩ insurance nĩ ya gũkũguna. Insurance nĩ kĩheo harĩ we mwenyewe. It's a gift. More so mwena wa health insurance. Angĩkorwo no ũgitĩre Range Rover yaku, no ũgitĩre matatũ yaku, nduthi yaku, ĩ mwĩrĩ ũyũ waku ũtarĩ spare kana ũtangĩgũrwo ũngĩ? Once waririkana ũguo, ona ndũgũbatara kwenderio, we nĩwe ũgũka gwetha health insurance. Ingĩenda ũririkanage ũguo hĩndĩ ciothe ũkĩgũra health insurance, ũkamenya nĩ ni ndĩregitĩra, ndĩragitĩra niĩ na ciana ciakwa. Kana nĩ mũciari ũragũrĩra, nĩwe ũregitĩra, tondũ mũciari ũcio arwara nũ ũkũrĩha mbirũ? Nĩwe ũgũcoka mũhuko. Exactly, yes. Alright. Yes. Na niĩ kĩrĩa ndanyita nĩ rĩrĩ, mũndũ na mabata make, kĩrĩa kĩbitaga tikĩo kĩrabit gĩgũbit. Karo na mabataro makwa na mamamu wa Karo very different. Nĩmatiganĩte. Ona mamamu wanyu na mamamu Mamamu wa witũ Karo matihuanaine. nĩ tofauti, tondũ kĩrĩa kĩmũgiaga toko hihi tikĩo Na mĩaka yake no tofauti, tiyo mĩaka ya kana mami. na na athuri athuri moherwo kaba muhere Ĩĩ, o na mababa manyu na niĩ ndĩrakiuga mami tondũ my dad is late. Ona witũ nĩ athiagire. Rĩu nĩkĩo tũramenya no Aciari, nĩ tuge aciari. Generally aciari. Generally ona aciari makoragwo me different, na ndĩrakwĩra ũguo tondũ wa rĩrĩ, ũkoraga kinya tũgĩkũrĩhia rĩ, Nĩ twaranaga na mĩaka. Yes. O ũrĩa wĩ mũnini ũkarĩha tũbeca tũnini, o ũrĩa ũrakũrakũra ka premium nako gakongongerereka. Yes. Yes, All right. yes. Ngatho mũno. Hihi mũndũ angĩenda gũkorwo agĩkĩaria nawe angĩkuona kũ? Angĩnyona harĩa Siata City Mall. Siata City Mall ĩ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, Block A, second floor. Woka second floor nĩ ũgũkora obici ya mbere to the left yandĩkĩtwo Bizsure Insurance Brokers. No ũtuone he website-inĩ itũ, it's very interactive, ĩtagwo www.bizsure.co.ke, kana ũtũhũrĩre namba he 0770 89 0000, 0770 89 0000, kana ũkĩ walk in. We are ready, twĩna team ĩgũkũ guide na ĩgũtare. Twambaga gũtara mũndũ, arabu ũgacoka ũka decide. Right. Yes. Nĩ ngatho mũno, na nĩ wega mũno twaikara tũkĩririkanagia ũkĩrĩaga wega, ũgĩthiaga gym, ũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe, ũũ nĩ wa bata mũno nĩ gwĩ prevent. No nĩ wega mũno ona gũkinyũkia ikinya rĩu wa mbere ĩrĩa ĩ mandatory, ĩrĩa ĩ ho available ya thirikari, ĩyo ĩtuĩke ĩ mũthingi o ta ũrĩa Karo tũtarĩria, nayo ĩyo ĩngĩ yaku we kĩũmbe taũkwo nĩ mabataro maku, tondũ matihanaine. O ta ũrĩa ciana ici ciara icio ũrona citaiganaine, mabataro naku na wa mũndũ ũrĩa ũngĩ matihananaga, nĩgetha ũkorwo wĩna ũgĩtua matua, ũratua matua mena ũmenyo. Nĩ ndona Mwaũra wa Ndung'u nĩgetha atũmenyithie gwatinda atĩa thĩinĩ wa mohoro ma Kameme, koguo nĩ ngũmweherera, no tũkonana mũthenya wa rũciũ arĩ mũthenya wa Wednesday. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na mũrathime, na Ngai akũmenyerere. Ngai enda na tũkinyanĩrie tuone mũthenya wa rũciũ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. This November, K24 TV brings